ceceni ya Inooro TV. Tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inooro TV mwiroreri rucini ruru rwa tariki 29 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 tugakihoka muthenya waku ni wambiriirie o wega na ithuĩ twi haha nigetha tukorwo tugitereta maundu matiganite megie ukuria wa bũrũri muthenya wa ũmũthĩ tukĩarĩrĩria uhoro wĩgie uteti na utongoria guku bũrũri-inĩ wa Kenya ni maundu matiganite makoretwo makihanika makiria muthia-ini wa kiumia o ndumwe na weekend muno makiria megie uteti ta president ni arari kuria kaunti-ini ya Meru na arathi na mbere na kwiranira ciraniro itiganite muno makiria waki wa daraca ya nithi na nimwe ya tafarira iria koretwo akirwo ni eranire maita maingi muno mungethaniro ukimukirira ni undu wa guthie na mbere na kwiranira ciraniro marauga citironeka ikihinda na ningi ukiririkane urugari wa kiuteti mwirori wa Inooro TV ukoretwo ugithie na mbere muno makiria gicigo-ini kia Mount Kenya mwena wa mungethaniro na wa matire maramenya wega gacira kare mabatie gukorwo magithie na mbere na gugafuata na ningi mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 mwaka ukite ngwihoka weekend yaku irari njega njega na mwiroreri tugakihoka onawe weekend yaku irari njega ni tuoka nigetha tukorwo tugicira icio ciĩgie ukuria wa bũrũri ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ utwire kana ni uraigua ugitungatirwo o wega ni atongoria aria uthurite na angĩkorwo hihi matiragutungatira ni maundu mariku urarora maria meguguteithĩrĩria gugakorwo ugitua matua makinyanĩru wona twa kinya githurano kia mwaka turorete no kiririkane ona ningi kiumia kihituku kirari na maundu maingi muno makiria kurari na finance bill kurari na maundu maingi kurari na mirorongano ya mbeu njithi muthenya wa kana wa kiumia kihituku na andu aingi mathiete na mbere na kuria mbeu njithi hihi kamateire hihi urugari uria makiri naguo hindi ya mwaka wa 2024 mwaka wa 2025 na tugakihoka no thie na mbere na gutwandikira gwitukira njira citu citiganite wambiriirie na kuria njira-ini itu ya SMS kuria kwa Facebook orodoma na kuria kwa X kana Twitter thauti yakwa ndaigua bado ni torati ndikuoneka homa hanini nie njitagwo gathani wanjihia mwiroreri na nie njitagwo Gicimo Joseph no nitugukorwo na ageni matiganite aria tugugikorwo nao thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya uge waku na aria megututeithia gukorwo tukiarĩrĩria ndeto citiganite nitugukorwo na Dorcas Wanjiru Chege uyu ni muteti na ningi tukiri na Gatia wa Shira mutongoria wa andu ethi Jacob wa Njohi uyu nake no muteti kuma kuri kaunti-ini ya Nyeri na Moses Gitonga mutongoria wa andu ethi nio tugugikorwo turi nao thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi na no wega makorwo magithie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ mbere ndaya mwiroreri tukwamba tukumenyithie mamwe ma mohoro maria tukuharĩrĩirie gukinyagia ithaa rĩrĩ. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ ateterithĩtie atĩ mũrimũ wa Ebola ndũrĩ ũrandĩkithio gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũkuhanĩrĩirie na mabũrũri marĩa marang'ethanĩra naguo ta Uganda akiuga andũ 115 nĩ marakorwo magĩthũrimwo gũkorwo naguo no thutha wa ithimi monekete matarĩ ona gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie mũingĩ gũthingatithia utheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tunakaribiana na hizo nchi kwenye Ebola iko Uganda, Congo. Hapa Kenya tumekuwa na suspects 115
already, lakini hakuna mwenye amepatikana kama kwa na Ebola. Sasa mimi ninataka kusisitiza hakuna Ebola Kenya. Tusiende tukipeana porojo hapo nje. Tumefunga mipaka. Lakini pathogens know no boundaries. Na diseases hazina passports. Ati itabeba passport kutoka hapa. They don't know boundaries. Therefore, sisi wenyewe nataka kuhimiza Wakenya, nataka kuhimiza Wanakitui, tafadhali tuzingatie mambo ya public health vizuri. Kunawa mkono, kunywa maji safi, kuenda msalani vizuri, usiende huku kwa kichaka. Lakini katika Ministry of Health tumeweka mikakati kabisa. Tumeweka mikakati kwa mipaka, zile countries zinatoka, zimetukaribia, tunaangalia watu wote, tunawa-screen to make sure that they are safe, they are okay, kabla waingie hapa Kenya. Na pia hizo countries za jirani, pia wanawaangalia kabla watoke hiyo country. Pia wafanyikazi wetu wa health tumewatayarisha. Atumia nĩ mahinyĩrĩirio gwetha mĩeke ya ũtongoria honge-inĩ itiganĩte nĩguo kũrehe meciria mao ma ũkũria kũrĩa maratongoria. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũrwo gwa President mwerũ wa kĩrabu kĩa Rotary mwena wa Athi River County ya Machakos, maugĩte mahinda maingĩ nĩ marĩa atumia makoretwo magĩtigĩra kũhũranĩra iturwa na kwĩyumĩria na kuoya mĩeke ĩno ya kũrutĩra andũ wĩra. Wa kahinda ga kerĩ rĩu kĩrabu gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoragwo na wĩra wa gũteithĩrĩria kũhĩtũkĩra tabarĩra cia ũmũndũ, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mĩbango ya ũtarani nĩ macagũrĩte mũtumia gũkorwo arĩ mũtongoria wao, kũrĩa Harriet Ndege oereire wĩra kuma kũrĩ Kate Simba. Because they are there, and we should not think that they are for a certain group, but it is available for everyone, and we should pursue them. As part of the Rotary family, the ladies have really risen, and we're just seeing the season where the ladies come up and they are able to actually give very, very good leadership to the club and its ideals. And I think as members we want to encourage that. We want to encourage as many of the ladies to come on board. We have seen more women taking positions in Rotary. As you can see in this club, Stony Athi, we've had 2 women presidents in a row, and we're having women district governor. The next one was PDG Azeb from Ethiopia, and then we have Warimu Jage, which is now PDG, and upcoming we also have another woman district governor. In our club, we support women leadership. Over the years, we've had several women leading our club, and that speaks volume already, because means we support women, we are giving women the lead, women come up with the goals, that come up with the vision, and they are the same women who implement them. O mwaka makĩria ma andũ 25 nĩo makuaga kumana na mĩtino ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia ũkui wa mĩraa na mũgũka, na iria aikari a matũra ma Mwea makoretwo magĩthingata thirikari gũtacũkia makinya, ĩndĩ nĩ ũndũ ũkoragwo arĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. No ona thutha wa thirikari kwĩranĩra atĩ frigisheni ya kũhĩtana na ngari ici nĩ ĩkwambĩrĩrio, nĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinyanĩra, ũndũ ũrĩa aikari na atongoria maugĩte thirikari nĩ hingĩire maitho. Mwandĩki witũ kuma Kĩrĩnyaga Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Barabara-inĩ nene ya makutano gũthiĩ mwena wa Embu nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya maithori mĩaka mĩingĩ kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia mĩraa na mũgũka. Na kwa mũhiano haha ngari ici igĩrĩ nĩ cioragirie andũ 3 na ũndũ ũrĩa ũtigaga bamĩrĩ nyingĩ na macakaya oro mũthenya nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki wa atwarithia ngari ici. Ngari ici nĩ cikoretwo ciĩna cikĩko cia accident mũno, tondũ gũtininaga mweri kana wiki igĩrĩ gũtagĩte accident kuma ngurubani gũka nginya makutano. Andũ aingĩ manduthi moragĩtwo 99% andũ aingĩ manduthi moragĩtwo nĩ andũ ma mĩra, tondũ mokaga overspeed, kabara gaka nĩ gaceke na kena marima,
ofici thaici nĩ marathinga thingiro no riu gakorwo riu ona mũndũ wa nduthi ndũngĩona ngari no yamĩra ũbindaga ũthiĩ kũu mahuti-inĩ. Aikari makiuga atĩ ngari cikoretwo igĩtwarwo na thibidi ya igũrũ na makĩria na ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino na irema itahonagwo. Niũkĩra ndĩngĩũrie thirikari na atũri mangurubani nĩtũnyitane tũbana ikari mangurubani no andũ makibiki macokete kũringa o kiumia gũtĩraga mũndũ ũrakua na kũngĩthio tondũ ũndũ ũteka wanjia thaa ici tũkĩnina kĩndũ mwaka ũmwe tũgũkorwo andũ makibiki tũkũmetha gũkũ tũmage. Aikari makĩgeria njĩra ciothe cia gwĩkĩra ibandĩko barabara-inĩ ĩno no nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa kũhũrĩra mbũri ngita. Thika nĩ ũndũ wa mũndũ reckless, mũndũ ũtarahota kũhũthĩra mawatho ma barabara, mũndũ ũrũima barabara agathiĩ agakũnĩra ciana kando. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ na tondũ traffic nĩ makoragwo na watho ugĩte wona signboard ĩ40 wahĩtũkia nĩ wanyito. Tũrenda traffic thaa ici mũndũ wothe egũkĩria 40 tuonage ngari icio inyitĩtwo. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrakaria atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa seneta Kamau Mũrango augĩte atĩ thirikari rĩu nĩ ĩkomete wĩra-inĩ wayo kuona atĩ ciĩranĩro cia minista wa ũgitĩri itirĩ ciakinyanĩra. Augĩte atĩ nĩ hĩndĩ thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩenja birigicani kũrĩ ngari ici kuona atĩ nĩ itigaga ruo rũingĩ matũũra-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga ngari cia mĩraa ikorwo igĩteng'erio kũrĩa andũ marabĩtũkĩra taũni-inĩ iria nene kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ 40 km/h na gũgakorwo borithi matira enforce watho ũcio ũrĩa wagĩrĩire wa traffic nĩ ũndũ ũrandĩkithia nginya ũmũthĩ. No gũtĩkũboteka atĩ tũkũthiĩ na mbere na ciana citũ, aciari itũ, andũ maitũ kũthiĩ na mbere na kũragwo nĩ ũndũ wa ciringi 50 kana igana iria iratigĩrwo borithi. In fact ona mbana ta mũtongoria nĩrugire onani rĩu nĩ ngũiga kamera onani cia speed cia kuoyaga namba ya ngari iria irabĩtũka kũĩgakorwo kuna ngari bitukite tũcoka tũmenye ngari itararũgamio nĩ borithi rĩ tũrĩcĩtwo magaendi kuota nĩketha twĩrwo bata wa borithi wa traffic nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ tũtigwĩtĩkĩra andũ aitũ mathiĩ na mbere na gũkua rĩngĩ. Mwaka-inĩ mũhetũku nĩguo minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩorĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩno, gũkũ akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra ikuũ gũkorwo igĩthiaga na mbere kumana na wagi wa ũigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma makutano Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Rĩrĩ twerekeire kambĩini-inĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, ateti na atongoria bũrũri-inĩ nĩ morĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia thayũ na kũnyitithania ndũrĩrĩ itiganĩte. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ atongoria amwe monekete na kũiguĩka makĩaria mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ. Ica ikuhĩ ateti amwe na atongoria gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtuhũkwo hamwe na kwaria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ na kũmenithania mũingĩ. Na kuona kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka twerekeire cikirie kwambĩrĩria, rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa othe maracaria iturwa ngũrani gũthuraga ciugo iria mararia. Nĩ rĩtana rĩrĩa ingĩikia kũrĩ bũrũri wothe wa Kenya nĩ atĩ twĩrute na ũndũ ũyũ tũrona gũkũ Kĩharu Technical and Vocational College atĩ ithuothe kuma Kenya yothe tũranyitana, tũkanyitana wega, tũkaiyũkania wega, tũgakenera ũndũire ũyũ, tũgakenera ũyũ ũngĩ, nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo ũrĩ kĩndũ kĩmwe mũno mũno ta ihinda rĩrĩ twerekeire gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene. Mĩario ĩmwe ĩrerĩkana no ĩmenithania Kenya ndũrĩrĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ bũrũri. Viongozi kabisa hasa wale wenye wanapiga siasa za kikabila haifai kuwa hivyo, kwa sababu wanafunzi kama sisi tunawategemea viongozi. Hivyo basi wanafaa wakuwe kielelezo na picha nzuri kwa watoto wao kama sisi. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kĩharu ũrĩa ũkoragwo Kĩambu ũtabanĩtie mũthĩ wa ũndũire. Maathai nĩ ĩteithagĩrĩria kũmenya maũndũ maingĩ megiĩ maũndũ mao ma tene, ta mĩkĩrĩre yao ya nguo, Maasai shuka ĩno ya red mũno mũno ĩteithagĩrĩria kuonithania brave. Na thĩinĩ wa Borana mekĩraga shuka ta ici na mũno mũno marĩaga pilau.
niĩ hakwa maũndũ maya marandeithia ta nĩ ndĩratuĩka wa gũkorwo ngĩmenya ũrĩa other cultures mekaga. Twĩna culture nyingĩ iria tumerepresent over here, of which we get the opportunity to experience other cultures and their traditions according to what they did in the past. Mũrutani mũnene gũkũ Daniel Wahũngũ augĩte mũthĩ ta ũyũ ũtũmaga arutwo a ndũrĩrĩ citiganĩte gũthoma ũrĩa arĩa angĩ mekaga harĩ mĩhumbĩre, nyĩmbo na nginya mĩrĩre na mĩrugĩre ya irio cia ũndũire hamwe na gũkũrana taranda na iheo cia andũ ethĩ. Given that generation itũ nĩ Gen Z ko matiĩ maũndũ maya, rĩrĩa tũra host event ta ici nĩ citũmaga arutwo aitũ mamenye ũrĩa tene andũ a tene maikaraga, ũrĩa mekaga, at least magakorwo na bond ĩyo ya ũndũire wao. Maũndũ maya ũndũ wa mbere nĩ atĩ tondũ thukuru ũyũ witũ nĩ ũkũrĩte wĩna andũ a kuma bũrũri wĩ wothe. Kwanja ta ihinda rĩrĩ rĩa gĩthurano ũratũteithia nĩgetha ciana citũ ciheane gĩtĩo, cikaranie wega, ciũkanie, kabira ĩno ĩkaiyũkia kabira ĩno ĩngĩ wega, andũ makaiyũkania kuma kũrĩa guothe maumĩte bũrũri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiambu Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Thengio mũno Victor Kĩnothia kuma kũu kaunti-inĩ ya Murang'a. Na mwĩroreri, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tukĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria, makĩria guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari kũhingia ciĩranĩro o ũndũ ũmwe na mĩbango ya mũng'ethanĩro, na mũno makĩria itemi rĩa andũ ethĩ arĩa merĩgĩrĩirwo gũgakorwo magĩkĩrehe ũgarũrũku mũnene makĩria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Mwĩroreri, tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge waku, na ndũkariganĩrwo no tũkwĩrire ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 22488. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na gũkũ tũkũnyitanĩra na Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wona Gĩkunga arĩkia, Gĩcimo Joseph egũkorwo eharĩrĩirie wega gũtwambĩrĩria itĩna ritũ rĩa mbere rĩa tabarĩra ya uge waku. Nĩ ngatho toguo mũratereta nĩ atĩ nĩ ũteti ũrĩa ũregariũra gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kwĩna woni ũcio, hihi kũringana nawe rĩ, nĩ wega Kiambu ĩgayanio ĩkandĩgayanio ta mbia na rĩtwa rĩaku? Marĩtwa makwa njĩtagwo Morris Kimani kuma Kikuyu. Koretwo tũnyoteire mũno nĩ tondũ Kiambu kaunti nĩ nene mũno, na tukona atĩ resources iria tukoragwo tukiheo itikoragwo ikĩigana thĩinĩ wa budget itũ, tondũ kaunti itũ ĩna aikari makĩria ma milioni 2. Ũguo tukahoya tũngĩheo kaunti 2 resource mobilization kana kũgayania resources thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu no cikorwo cigĩkinyĩra andũ othe kũringana na ũrĩa kũbatie na ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha maendeleo makorwo magĩkinyĩra Wanjikũ wega, nayo nĩyo twanyotagĩra devolution. Harĩ na hihi woni waku wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũregariũra thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩ tuonete he gavana matigene maumĩte mwena wa thirikari na makauga megũthikĩrĩria mũgambo wa andũ. He ũndũ ũgũteithia na he ũndũ hena mũgambo ũrenda kũrekererio hau? Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ magavana maitũ nĩ tũrona atĩ nĩ mahingũkĩte maitho, nĩ gũkorwo atĩ tũkoretwo na atongoria makoretwo magĩtũhenia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ithurano, na nĩkĩo tũrona magavana maingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ mahotete kũrona thirikari-inĩ ĩrĩa nene, magakorwo makiuga mekũrũmĩrĩra woni wa Wanjikũ na ũrĩa Wanjikũ arenda, na nguona magavana maingĩ ona arĩa marahũranĩra itĩ rĩu marenda gũthikĩrĩria Wanjikũ. Budget ya bũrũri nĩ ĩrakĩhĩtũkirio bunge na ĩrekĩrwo kĩrore nĩ president. Hihi harĩ ũndũ Mũkenya ekwaũrwo mũrigo wa kũrĩha magoti kana no kuongerereka marongerereka? Nĩ wega mũno, kĩũria kĩu nĩ kĩega Mr. Gĩkunga. Ambunge aitũ nĩ mathire makĩhenererio nĩ thirikari na matikoragwo magĩtetera Wanjikũ. Nĩ tũkwenda gĩthurano gĩkĩ gĩgũka tũgĩe na ambunge mena ũcamba marĩkoragwo makĩrũgama na Wanjikũ thĩinĩ wa Kenya. Ndũgĩtirihe na gũtwĩra atĩrĩrĩ, kũrarĩ na makĩririkano kĩa makũre hĩndĩ ya mĩrũ. Thirikari nĩ ĩrahandũrire kaũndũ kau ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhandwo, na makĩria ma mau nĩ thikĩrĩirie na kĩra ithabu guoka nĩ gĩthurano gĩgũka.
Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩkĩeha mũno kuona atĩ ciana citũ nĩ ciakuire hĩndĩ ya mũrũrũngano 2024 na rĩrĩa tũraimĩrire kwenda kũririkana ũhoro ũcio Akenya aingĩ nĩ maguoyohirio mũno tondũ ona andũ matiarekirwo meyarie nĩ tondũ twaimĩra twakorire thigari citũ cihũrĩte kũndũ guothe kũrĩa tũngĩathire kwĩ express. Thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩa Akenya na kĩhoto kĩa aciari na andũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana iria ciatũtigire cikorwo kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩkĩrorwo. Ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na kũheana woni waku. Ũcio nĩ woni wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũregariũra gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Akenya no maratetio nĩ gũtitikithio mĩrigo mĩritũ ya magoti na atongoria ao matironeka ta marĩ hĩndĩ megũka kũmaũra mĩrigo ĩyo. Ũcio nĩguo woni waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho mũno makĩria Charles Gĩkunga wa Kariũki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo oro ũndũ ũmwe na uge wa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu na ngakĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri wa Kenya harĩa tũrorete twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027. No ũkĩririkane kwĩna ũrugarĩ wa kĩũteti mĩbango ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro horo ũndũ ũmwe na mwena wa thirikari. Mwena wa studio nĩ tũgũgĩkorwo na ageni erĩ no kwa ndagĩka ĩno ũrĩa ũkinyĩte nĩ Dorcas wa Njirũcege kuma o kũrĩa Juja. Dorcas, karibu sana, ngwĩhoka weekend yaku ĩrarĩ sawa. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV na ndakwĩra twĩ kiumia kĩngĩ Ngai nĩ atũmenyereire na reke kiumia gĩkĩ tũhoe gĩtigũkorwo kĩhana kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩrarĩ kĩa mĩrũrũngano mĩingĩ. Koguo nĩ tũrahoya Ngai nĩ egũtũtongoria nĩguo tũhote kũrimũtha wega na tũcoke tũhote gũkĩria ikonomi ya bũrũri witũ. Tondũ rĩrĩa kwagwa na mĩrũrũngano ta ĩyo ahũri biacara ona arĩa marutaga mawĩra othe tũkoragwo tũkĩũrĩrwo nĩ ũthii wa na mbere. Na by the way kũrĩa kwanyu Juja ndaiguĩte kwĩna mathĩna ma barabara mathĩna nĩ mathirire? Barabara nĩ ithiĩte igĩkagwo first aid. Tarĩ barabara ĩrĩa Kimbo Matangi nĩ ithiĩte igĩkagwo first aid na nĩ tũracokeria first aid nĩ kuga atĩa mweci? Barabara ĩyo yarĩ ya rami na rĩu barabara ĩyo nĩ yacokire gĩũke kĩrutwo rami ona ndĩhana ya rami rĩu nĩ hĩndĩ ĩrabiragwo na handiko. Na rĩrĩa yabirwo na handiko kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ kwĩna rũkũngũ rũingĩ. Arabu arĩa marabirwo na handiko nĩ andũ nĩ mamenyerete gũthiĩ me marima-inĩ mũno mena ma potholes. Koguo thaa ici rĩrĩa marabirire ngari ciroka cithiĩte express koguo accident cikaingĩha mũno makĩria. Koguo nĩ ingĩhoya arĩa mararuta wĩra wa gũita maĩ na arĩa marangĩkĩra bumps nĩguo magirĩrĩrie accident. Tarĩu mũthenya wa Saturday andũ maikarire jamu-inĩ ta mathaa merĩ nĩ ũndũ wa accidents. Koguo no hoe governor athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio araruta first aid areka nĩ njega no twetereire rami ĩrĩa twerirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri no mamenyerere mũno nĩ ũndũ wa accident iria cirekĩka. Ningĩ rũkũngũ nĩ rũingĩ mũno ahũri a biacara nĩ marateta mũno na arĩa ciana itingĩgera barabara ĩyo igĩthiĩ thukuru nĩ ũrĩa ngari ciragĩthiĩ tondũ kũu gũtikĩrĩ nginya na speed kĩrĩa nĩ kũũru mũno. Sawa sawa na no wega gũgĩtũmenyithia itũra rĩaku ũrĩa rĩkĩhana Dorcas. Na kiumia kĩhĩtũku nĩ wakiuga kĩrarĩ na maũndũ maingĩ na nĩ makĩrarĩ na maũndũ maingĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano kũrarĩ na maũndũ maingĩ maragĩthiaga na mbere. Kũringana nawe wĩ ta mũtongoria kiumia kĩu ũngĩkĩoya atĩa? Kiumia kĩu gĩkĩbanalize njambe njuge arũrũngani nĩ mathire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ tũtionire ũici ũrĩa ũkoragwo kuo na kũbunja kwa matuka na ũici ũrĩa ũkoretwo wĩkuo ona goons itiokire no he maũndũ mamwe mũno marekĩkire moru mũno thirikari ĩrekire nĩ ũndũ wa gũkidnap ciana na gũkidnap andũ arũrũngani arĩa marĩ kuo na gwĩciria mathiĩte matiarĩ na ũru tondũ tũkĩrora ũrĩa guothe gwathiĩtwo andũ arĩa mathiĩte matiathiĩte na ũici na matiathiĩte na kaũndũ na kamwe ndionire mĩrũrũngano ĩyo yarĩ mĩũru ndionire no rĩrĩa tũracokire kũigua tũcokire kũigua thibitarĩ etwo Rusanji nĩ njiguire kĩeha mũno na nĩndionete nyina hoya akĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa mwana wake. Nĩ tũraiga andũ othe manyitĩtwo mĩgwate macokio marekererio na ona kuona andũ arĩa angĩ
manyitetwo migwate ni macokire makihurwo na magikwo ciko itari njega tondu wikuigwa mundu ni aratwarwo women hospital ukamenya mundu ucio ni ekitwo ciko itari njega according to human beings so no hote kwaji thirikari itu reke riria kwagĩa na mirungano tondu iyo ni haki itu tukarekwo tumike ya thayo tuka guns uguo ciikitwo etibe cigo etibe turekwo tuke mirungano na tuhote ku express tona gutiekagwo mirurungano ni mahwa mathite kuigirira na kiari kiririkano koguo no njuge hindi andu marekwo mararurungana mareka picketing makarekwo meke na thayo he kuringana na mbeũ njĩthĩ marakiringithanagia rĩngĩ na mwena wa Linda Mwananchi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku na tũtionire akina Sifuna me kũrĩa thĩinĩ wa street no nĩ tuonire mwahũ ũmwe wa atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro ndũmĩrĩri yao nĩ ranyitanĩra na mbeũ njĩthĩ harĩ kaũndũ kamwe niĩ ta woni wakwa ingĩenda kuga nĩ ndonire kĩarĩ kĩhoto gĩa atongoria arĩa mathiĩte na no harĩ na kĩhoto tondũ nĩ wonire kwĩ handũ makinyire rĩrĩa merirwo rudini kwa gari magĩtiganĩria andũ arĩa mathiĩte gwĩka kuigĩra mahũa na makĩingĩra ngari ciao na magĩthiĩ koguo ona korwo nĩ mathiĩte harĩ o handũ hamwe ndonire hatiũkire wega tondũ the other side ya gũtiganĩria aciari aria ciana ciao ciakuite hindi ya mururungano wa 2024 na gucoka gutiganĩrio kũu barabara na makarekwo mathi na mbere nĩ ndonire hena utongoria ũtarĩ mwega mũno atongoria acio matiekire ũrĩa kwagĩrĩire and I'm sorry to say that tondu gutiganĩria na nĩ wega kugaga harĩa hatarĩ hega rĩrĩa matiganĩirie andũ aya ciana ciao ciakuite na megũthiĩte manyitanĩire rĩ mationanirie mbica njega tondu mathiĩte manyitanĩre matithi maigĩrĩre mahũa me hamwe no rĩrĩa kwagĩire na hai makĩro maigĩre ngari-inĩ ciao aya ene ciana maikarire thĩ na waya makĩingĩra ngari-inĩ ciao na makiumĩria niĩ ndionire harĩ ĩyo ndĩarĩ mbica njega ona kaba mangĩikarĩte o mĩciĩ ateti makiuga nĩ special hau ndionire hehega tondu gutire muoyo na kamuoyo na korwo muguthiete munyitanĩire mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia ũrĩa muguthiete tondu na matiakinyirie mahũa kũrĩa aya angĩ makinyirie mathire makĩiga mahũa harĩa ngwĩcia nĩ wonire harĩa harĩ na chain link maigĩrire mahũa hau na matwaraga koguo matiahingirie kĩrĩa gĩatũmĩte moime mũciĩ na mathiĩ barabara gĩtiahingire ndionire harĩ bata akorwo ndũgũthi kũrĩkia kĩndũ kĩrĩa ũgũthiĩte gwĩka ikara mũciĩ wĩrorere ikara mũciĩ andũ ha gũtinda ũkiumĩra ũthiĩ monie mwĩ hamwe arabu rĩrĩa kwagĩa na haĩ ũmatige barabara kaba mangĩathire othe kana akorwo nĩ megwĩka atĩ ũguo mathiĩte manyitanĩte mamoe mamekĩre ngari-inĩ ciao moimĩre nao ona hena andũ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno makĩria atumia acio ciana iria cioragirwo na arĩa matwaraga mahũa ko ũratuĩka atĩ nĩ ateti mamathing'ĩrĩirie na nĩgetha mathiĩ magatware mahũa mau na angĩ makauga atĩ president nĩ ahoire mũhera na akiuga nĩ mekũrĩhwo mbica ĩyo ũramĩona atĩa kiririkano nĩ kĩega tondu mathiĩte nĩ ũndũ wa kiririkano na ndiendaga ũhoro ũcio wa gĩkuũ niĩ nĩ thũrĩte mũno platform ya gĩkuũ gũtũmĩka na ũteti tondu rĩrĩa watũmĩra gĩkuũ wamĩtonio atĩ nĩho wona platform ya kũheana ya ũteti ĩyo ndĩkoragwo ĩ mbica njega tondu aciari acio mena ruo nĩ ndonire mũciari ũrĩa wa Masai arĩ na ruo rũnene mũno ũyũ ũngĩ warĩ wa Rongai that lady nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkinya mũciari ti mwana siasa mwana wake nĩ oragwo no na ndigwĩciria kwĩ mũthenya ona ũmwe nyina wa Alex Masai oĩ no athi mĩrũrũngano barabara ndigwĩciria handũ na hamwe mũthenya ona ũmwe arĩa ciria no athi mĩrũrũngano barabara koguo no hote kwĩra andũ a siasa niĩ ndĩ mwana siasa ndingĩenda gũkorwo atĩ kwĩ handũ hangĩkinya nduĩke nĩ nguoya mũciari ũragera ruo-inĩ ta rũu nduĩke nĩ ngũmũgereria gacĩra kau ga gũthiĩ barabara rĩrĩa president he kĩndũ kĩmwe kĩragwo atĩrĩrĩ we bury the hatchet na gwĩcia the president hĩndĩ ĩrĩa arutire mbeca iria arutire ciarĩ cia kũ bury the hatchet although itingĩhota
kuriha mwana ucio but let's bury the hatchet because you cannot live in pain and continue living in pain and continue andu angi mathi magisavaga ni undu wa horo ucio ati ni tuthire mirurungano tondu tariu andu aria marahurirwo ri andu aria maranyitirwo na marathi na marahurwo bara nene muno ri tondu nuramuonire ngucia nuramuonire makionania uria gurathire no ukuri uri Kenyatta hospital ri uria twari women hospital muthi in the morning ri andu acio ni maragereire gacira matangiragereire kogutira na mirungano yo koguo on my few wingiuga atiriri rekei tugerie kuriganirwo ni hinya kuriganirwo no rekei tuthi turekanire niguo tuhote gukururia bururi witu na uthi na mbere tondu president ni aratekerire ni arahoire mwera na aroiga ndangihota gu compensate no ni ahoya on behalf no kiria ni ndirendaga muno na korwo ndita mutongoria na kiria ingihoya president ni tuonire mundu uria wahurire oragire mundu uria wa mask andu acio ni meyui although ni tugaga wathi urihagirwo thi na kwi maundu mamwe twagirwo ni gutigira Ngai no njugi atiriri rekei andu matuike akuriganirwo niguo tuhote guthi na mbere rekei tutigane na macio mahituku tondu ruo ruu rutigathira ngoro-ini citu tondu ndireciria hindi ya nyina wa Alex Masai turathire kuria no menya cira wake no rathi na mbere igoti-ini cira wa Alex Masai no urathi na mbere igoti-ini riria tuguthi tugacokia uhoro uyu na kuria thutha ni kuhumburia ironda iria irathite ikihonaga rekei tutuike gukunika ironda icio rekei tutige o hindi ciothe o tuikara mwaka tugacionora o tuikara mwaka tugacionora no hoe we are all Kenyans na tutina bururi ungi turathie na riria muthenya ta wa muthenya ucio ngwicia na andu mekire so many losses na tutingikorwo o hindi ciothe ateti ndita muteti ndingenda ateti matuika mara take advantage ya kaundu kanini tugakanenehia tugacokia bururi witu na thutha the economy of this country is very crucial to everybody na ithuĩ turaka bururi uyu na tutirathama ona twagwithia bururi uyu ni ithuĩ turenda guikarira ite icio twende tugaikarira ite icio tugwithĩtie bururi kana turenda gukora bururi ura move twambĩrĩria mĩrũrũngano ĩno ya kuririkanaga this day koguo tukamitwo tari public holiday o toria sabasaba ona ũmũthĩ tũraga na niguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩndĩrarũgama na ciana iria cioragirwo and I feel pain because I had also lost nĩndamĩkire so many losses on that day even before the maandamano I was for it even I went for that maandamano I was there but for now ndingĩenda gucoka na kũu let's move forward and build our Kenya tondu tutiri na Kenya ingĩ turaka Kenya ni bururi witu na no nginya tutwarithie na mbere ciana citu rekei tutige guci expose rekei tugie na seminars rekei tugie na horo wa kugia konda muthenya ta ucio mangiathiete tugathita haria KICC tugeka maundu in peaceful na tukorwo tugika kaundu na no gituike no tugie na mathako in remembrance no tuike kaundu kangi kararehe undu ungi mwega gukira guthie barabara rekei turore njira iria tungihota akorwo muthenya ucio ri no twikire wi wa marathon muthenya ucio no twike tournament ya football niguo tuhote tukuririkana muthenya uriku let's look for a better way ya kururungana ona ya kuririkana in remembrance of those children let's look for a better way than demonstrating and picketing on the roads ni hega hau we are losing a lot na no tugithie na mbere Mheshimiwa Dorcas na ni ngatho muno makiria nginya we mwirori wa Inooro TV mwena uri ungi turi na gathoni ndire waika thiini wa studio no muthenya wa umuthi anga ndiwika ni jamu nene Mheshimiwa ageni aitu ni macereirwo maranjira mari o barabara-ini magiuka no tugithie na mbere ngwendaga nyambe guikie mwena uri ungi gwi gathoni na nie nyambe ngude ngirathi ya mai na akorwo agithoma ndũmĩrĩri ciaku oro ũndũ ũmwe na gũgũtwara matũra-inĩ matiganĩte. Gathoni ngwĩhoka maũndũ no mega ũmũthĩ anga andũ nĩ macereirwo mũno.
nĩ ngatho mũno gĩcimo o ũndũ ũmwe na Dorcas mũkĩra ũcio ũngĩ wa studio nĩ gũkorwo mũgĩtwambĩrĩria wega ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo gĩcimo agĩtarĩria kũrĩ no ageni angĩ tũrakorwo tũgĩtanya nĩ megũgĩkorwo magĩkinya gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũtwarithie ndereti itũ na mbere. No mbere ndaya reke tũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũkũ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo tũigue uge wa mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Thengi muno urakorwo kinyamukire wega kuma guku gicigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town muthenya ũmũthĩ tukorwo tukimurika uhoro wigie uteti wa bũrũri, maundu maria marathi na mbere kwegarura gwakinya ni uteti. Turonire president akiuga thingira munini wa iregi no nginya ukorwo giakwo kuria mwena wa Meru, na agakiuga aria marakorwo makimeneria uhoro ucio ni andu a Meru matarenda makorwo magikinyirwo ni tabarĩra cia uthii wa na mbere. Kwina uhoro wigie githurano kinini kiria kirathi na mbere kana kambini cia githurano kinini iria irathi na mbere kuria mwena wa Orokarau. Kiumia kĩhĩtũku twakorirwo tukiona uhoro wigie mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ amwe magĩikio ngono na ndiakorirwo ĩgĩkorwo ĩmĩnene ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku. Ngongenani na aikari thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ kana taũni-inĩ ya Nyĩrĩ makĩnjĩra hi uteti wa bũrũri kũringana nawe ũkoretwo ũhana atĩa no nyende ũkorwo kĩra kamera. Thengio mũno, niĩ njĩtagwo Ithaka wa Ndumbe na ndĩ mũikara gũkũ Nyĩrĩ. Njuge uteti wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũtagũthiĩ wega nĩ ũndũ ũhoro wa githurano gĩkĩ gĩũkĩte nĩ gũkorwo kũgĩa na tension na ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũtuĩke controlled, nayo thirikari kũgĩa na priority itarĩ njega thĩinĩ wa wĩkĩro wa maũndũ. Nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa State House irakwo Meru na maũndũ marĩa mangĩ, ũrĩa twĩna crisis nyingĩ mũno thĩinĩ wa gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ twĩrĩte gũkorwo na mĩrũrũngano harĩa, andũ ethĩ no marathiĩ na mbere na kwabductwo. Nĩ twĩrĩte gũkorwo na andũ mathiĩte harĩa All Saints Cathedral. Ũhoro wa security wa bũrũri ndũkoretwo ũrĩ mwega Theuri, nĩ ũndũ andũ tuonire kamera-inĩ ũhoro ũcio ndũkinyĩrĩtwo ũgatuĩka mwega, na ũhoro ũcio nĩ ũrakĩoneka bũrũri ndũthiĩte wega. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ twĩna gĩthurano kĩnini kũrĩa Karau, na nĩ tũrĩ na ciũria nyingĩ tureyũria na tũkoria nginya ABC, tondũ nĩ tũrona thirikari ĩgĩka maũndũ maingĩ mũno itũra rĩu, makaheo indo nyingĩ mũno nginya matrithi na miuta na maũndũ marĩa mangĩ, na tũkona ĩyo nĩ ta nepotism kana kũhaka aikia kura. Ũguo tũkoria nĩ wega honge citũ cia bũrũri cituĩke cia kũwajibika na nĩgetha maũndũ mekwo ta ũrĩa magĩrĩire. Nĩ twenda kũmenya budget ĩyo ciarĩ harĩrĩrie, indo iria iraheanwo kũrĩa Karau nginya ministry ĩkarehe mawabici maingĩ mũno. Maũndũ macio mahana ma kũhaka aikari nĩmo tũrarigwo kana nĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa ũruti wĩra wa mũingĩ, nĩgetha Theuri wa Mbogo makũheo ũtongoria makarutaga wĩra na ũiganania harĩ andũ othe, tondũ na ithuĩ andũ a Nyĩrĩ no twende kũheo matrithi cireheanwo kũrĩa Karau. Ũguo nĩ tũreũria ciũria icio na tũkona bũrũri witũ ndũratwarithio wega, ũratwarithio na njĩra ya mwĩyendo na njĩra ya kwenda maũndũ ma andũ magĩrĩre, na tũkona twĩna ciũria nyingĩ mũno. Ũguo tũkwenda kuga kwĩna tension nene mũno tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ, na no twende ministry ya interior, tondũ ministry nĩ akoretwo akĩaria na itherũ mũno, please metĩkĩre kũwajibika, tondũ bũrũri no ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩtarĩ njega ũrĩa ũratwarithio kĩ mwena wa ũgitĩri. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Ngongeni na mũthuri ũngĩ ahoguo auga ona no mende makorwo makĩrĩa mateithirie aheanwo kũrĩa Karau. Ũteti wa bũrũri mwerekera wa gĩthurano kĩnene rĩ ũrona ũgũgĩthiĩ atĩa? Thengiũ mũno, nĩ njĩtagwo Mathenge Hunter na no njuge ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ na nyumĩte Kĩeni. Nĩ ngwenda gũkwĩra ũteti wa kĩbũrũri ndũrathiĩ wega, tondũ ngĩrora maũndũ marĩa marekĩka, ũnyitani wa mĩgwate, aikia kura kũhakwo na bũrũri gũkorwo ona ũtarĩ na mbeca. Magoti maya marathi magĩkĩragwo o mũthenya ũgakora NTSA nĩ mokĩra mauga ngai nĩ gwĩkĩrwo magoti, ndũrathiĩ wega Bwana Mbogo. Na no nyende njũrie mũtongoria wa bũrũri etĩkĩre bũrũri nĩ ũrana ũrĩa wagĩrĩire, andũ nĩ maheo bũrũri ũyũ nĩ twagĩire democracy, tũngĩririkana twaheirwo gatiba karĩa karehirwo nĩ Mwai wa Kibaki. Tafadhali no nyende andũ acio me thirikari-inĩ acio twacagũrire metĩkĩre kũruta wĩra na metĩkĩre kũrutĩra Akenya wĩra gũtarĩ na mũthutũkanio. Thengiũ mũno nĩ wakĩugire kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa aikari thĩinĩ wa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kana thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ makiuga ũteti wa bũrũri ndũrakorwo ũgĩthiĩ wega na maũndũ marĩa thirikari ĩrakorwo ĩkĩhe mũtaratara kana ĩrakorwo ĩgĩkĩrĩra harĩ gũkinyanĩria, na magakiuga atĩ maũndũ maingĩ marĩa mara thirikari ĩrakorwo ĩkinyanĩria ti maingĩ marĩa mangĩkorwo makĩguna mũingĩ wothe wa bũrũri. Na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Mwaro studio ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengiũ mũno Theuri wa Mbogo wĩ kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu, na nĩ twakĩigua nĩ maragĩthiĩ na mbere na kuga matirona bũrũri ta ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na mũno makĩria makĩorota ũthii wa na mbere ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana kũrĩa mwena wa Olkalau
kuria kwirigirirwo gugakorwo na ithurano nini mweri turorete makoria niki kiratuma o kuria kwina ithurano nikuo kuronekerera mayo mothe ma thirikari magitwarwo na magakenda ciraniro iria ona omereirwo cikorwo cikihingio. Mwiroreri ngugucokia o mukira uria ungi wa studio kuri Gishimo Joseph matwarithie mbere na Dereti Marina Dorcas. Ngatho gathoni ni undu wa gututwarithia wega muno makiria no turathie na mbere na kwihoka ati ageni ni megukorwo magikinya thiini wa studio cia Inooro TV thie na mbere na gutwandikira haria hothe uratwirorera na ni tukenaga muno makiria nginyagia ni andu aria meroragira mari thiini wa mikawa he mikawa iroragira Inooro TV na ndiwe kawanyu mheshimiwa na mukawa uriku iroragira Inooro TV. Mikawa ni mingi tariu haria Kimbo he handu meroragira he bunge ya wananchi hau njui meroragira haria ha mundu awendagia cai hau andu ni mathiete makiroragira muno na korwo maica ni marituhite riu andu makaremwo ni guikara thi makirorera tondu mundu ni arageria kugucia na hake na hake na hake the economy is down but ni ndenda kuga atiriri reke thirikari ni uronire budget ya githomo ndi irahitukio no ningi ungirora twaga kuruta wira taru karau ni megukorwo magicokana ndu handu hanene muno ona nikio kiuria ngwenda gukuria tondu tuonete riu thirikari yothe ikuria Olkarau ikaria Nyandarua ni hindi marerwo barabara ni ciguthondekwo na hindi ona ndaigure nginya makiheo miringiti coco witu riu hena thina umwe ngwenda gukwira hindi ria mundu arenda kairitu akahenagia na agakendera iguru ona agakera ni agakagurira ndege na hindi ona araikara ringi nyumba nyanyeki kana ya mabati no agakera ni agwika katia ni hau agakerera ati ningakugurira ndege ningakugurira kina ngwenda kwira andu akarau marore muno na matigeke mahitia manekwo kuria kungi ni ndi muikari wa Juja ni gwitu ni kwa by election 2021 na ni ndonire andu mathuranire na bitterness ya kuheria the former president andu akuria matigeke maundu maci matigacokere undu ucio wa bitterness mathure mutongoria uri ukumakinyukithia ungirora the millions and the money which is spent kuria Olkarau is a lot of money na umenye irekwo on behalf of other areas tondu marorereirie maundu mothe mamatwarite ku Karau koguo kwina area nene muno na kundu kuingi muno gukuhinyiririka kuringana na elections ira cireko Karau githurano kiu gi Karau ni gigutumira mbeca nyingi muno na ni gikuhotomia uthii wa na mbere matura-ini maria mangi tondu development icio cirekwo ati kou na mbeca icio cia gutwa entice the voters uria aria meku muingi uria wiku no gutwarirwo iheo nyingi muno na maundu maingi muno na uthii wa na mbere ucio agi no gukorwo ugithie area iria ingi koguo ngwenda kuga atiriri hena thina umwe kuoneka muno thutha wa uhoro uriku reke thirikari nayo etige gwitwara indo ciothe kuria aikaria kuria ni moe kiria mabataire ni moe mutongoria uria ungi makinyukithia mbere na macoke meuria atiriri riria kiaraho arari muoyo ri maragire gutwarirwo indo icio niki tondu ni mangiragikirwo maundu macio tondu ku tindi that constituency dinambiriria riu the constituency koretwo kuo maundu macio marerwo korwo matiikirwo mbere yo ri niguo megwikirwo within the we are approaching the elections is only 1 year 2 months koguo ri aikorwo miaka 3 ni hari mithiru ri kaundu gaka megwikirwo na this 1 year Like matika entaizwo marakiuga biashara ni nguru ni maratwariirwo mugithi endia buciri marendia nyama irathira tene tondu makiri na mbeca no ithurano ciathira we mwendia wa buciri we orendia kilo 100 wahota gukendia 10 kana wendia 5 tondu ni kwamba hema hama niyo yambitwo yothe kou hama yamburwo ugacoka ha koguo andu matikarigwo no na kiria matwarirwo ku aya maratwarirwo indo iria cio the goodies icio the maratwarirwo matikariganirwo ni gukorwo na muico ni ndacionire kuria gwitu Juja na ni ciacokire igithira na nikuo turarira twina kindero kinene muno tondu all the developments we were promised gutiro nemo yathire na mbere
ciothe nĩ twehereirio na nĩkĩo gũtarĩ barabara. Aya, thengiũ Mheshimiwa Dorcas, nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcoka kũrĩ we na tũgĩcoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngwenda tũhutie mũno makĩria ũteti wa irumi ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena wa mũng'ethanĩro oro ũndũ ũmwe na thirikari. No kwa ndagĩka ĩno Gathoni rĩu ndarĩ woika, nĩ ndona ageni mwena wake nĩ magĩkorwo magĩgĩkinya. Gathoni, ngwĩciria rĩu thaa ici no smile. Nĩ thengio mũno Gĩcimwo, na ageni aitũ nĩ makĩrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio arĩa tũkwĩrĩgagĩrĩra nĩgetha ona ithuĩ tũgĩtwarithie na mbere ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwambĩrĩria na harĩa haraihu na niĩ mwena wakwa wa ũmũthĩ tũrĩ na Jacob wa Njohi, na ũyũ nĩ mũteti na mũtongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Karibu sana Jacob. Thengio mũno. Nyambe njuge ndacererwo hanini tondũ ngũkiumĩte o haraihu, na ndarora kũringana na ũrĩa barabara citũ cihana, ndona ta ndoka na kamũgithi karĩa karĩ kũrĩa karau karathiĩ na thikũ 6 kuma Nairobi. Tuge nĩ ũrĩa barabara citũ ihana, kuma na jamu nene he rori ĩgwĩte harĩa Juja, rori ya trailer ĩkahinga bara. Andũ a Nyĩrĩ manjĩtaga kĩng'ori wa Wanjohi, na kũu nĩkuo gwitũ na nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo njikaraga, koguo gũka Nairobi nĩ tarĩ gũcera ndacera, na nĩ ndaigua ndakena mũno nĩ gũkinya tondũ tugaga mathaa na mahinda nĩ ma Jehova. Thengio mũno. Ngatia wa Cira nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ. Karibu sana, ũhoro wa rũcinĩ. Asante sana, nĩ mwega mũno na ngacokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ ndagĩkinya na ndakora mũrĩ andũ akenu, ona mũndũ agĩcereirwo hanini rĩ ngakora maũthiũ manyu no makengu. Niĩ njĩtagwo Ngatia wa Cira kuma kũrĩa ũguo Laikipia, ndakorwo ndacomoka kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rikie, hau Ndurukuma niho ndagĩkorwo ndagĩcomoka ndagĩkinya. Na wakĩigua Mheshimiwa nĩ akiuga nĩ twagĩkora kĩrori gĩkũhingĩte barabara, gĩagĩtũma maũndũ magĩkorwo atĩ nĩkĩo twagĩtuĩka gũkinya thaa ici. Thank you very much. Tukiuge gũcererwo nĩ kwega gũkĩra gũkinya. Nĩ thengio mũno na nĩ gũkorwo mũkĩũmĩrĩria mĩhĩngĩo ya barabara mũkorwo mũgĩkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Na Kĩng'ori, reke nyambĩrĩrie nawe, ũtanakinya nĩ tũgũkoretwo twathikĩrĩria uge wa aikari a kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na angĩkorwo hena ũndũ tũigua makiuga ũramararaka nĩ mayo marĩa ma thirikari tũrona magĩtwarĩrĩrwo kũrĩa mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo na ithurano nini. Ũhoro ũcio wa thirikari gũkorwo ĩkĩoneka gũtwara tabarĩra icio gũcihũrĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩmwe, o rĩrĩ andũ a matũra mangĩ marathiĩ na mbere na gũkaya, nĩ ũndũ wa hihi gũkĩhũthĩra ũndũ ũcio kũgucĩrĩria mũingĩ nĩgetha hihi ũgĩikie kura kũringana na mũndũ ũrĩa thirikari ĩrakorwo ĩkĩnyita mbaru. Guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũrĩa tũrageria kuha mũingĩ. Thengio mũno mũndũ wĩtwa Njikũ, na nĩ ngwenda kuga wega atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ arite na Mũgĩkũyũ ti mũndũ mũritu, na Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, na Mũgĩkũyũ nĩoĩ rĩrĩa arahenio, rĩrĩa aratwarwo wega na nĩ rĩrĩa araikĩrio mbembe. Ndeto iria irĩ Olkalau tondũ ngwenda gũciaria ta mũndũ rĩu ũhanĩte ta wĩikaraga Olkalau. Niĩ njikaraga thiaga Olkalau mũthenya wa Wednesday, njokaga Nyĩrĩ mũthenya wa Saturday kĩroko, na no nyende gũkwĩra andũ arĩa marĩ Olkalau ti andũ aritu, nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ maratwarana na mathaa na mahinda. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ thirikari nĩ ĩkĩte wega tondũ nĩ ĩratwara maendeleo maingĩ mũno kũrĩa Olkalau, no nĩ ndĩrenda gũkĩũria thirikari ĩno ya mũgathe ona andũ arĩa marĩ kũrĩa, andũ maretwa Moses Kuria na arĩa angĩ. Koguo nĩ kuonania maendeleo mabatarĩkana thĩinĩ wa matũra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũrĩraga mũmbunge kana mũtongoria wa itũra rĩu enyue kamba eite nĩgetha maendeleo moke. Ngacoka ndĩmere wega njĩre andũ a Olkalau, na niĩ mwenyewe tondũ ndakwĩra wega nĩ njikaraga Olkalau tondũ thiaga Wednesday ngainũka gwitũ Nyĩrĩ Saturday, nĩ maratwĩra reke indo marehe. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ Olkalau ũthiũrũrũke matũra marĩa marĩ Olkalau ndũngĩona nginya cenji ya ngiri, tondũ mbeca iria itwarĩtwo kũrĩa nĩ thirikari ya mũgathe William Ruto nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ ndakwĩra wega kuma Nyĩrĩ gũka Nairobi ndoka na mathaa 6, harĩ kamũgithi karatwarĩtwo kũu atĩ nĩ gagũcenjia means of transport nĩgetha ũthii wa na mbere kũrĩa Olkalau nenehe. Kamũgithi kau karatuĩka karathiĩ na mathaa 6, I mean 6 days kuma Nairobi gũkinya Olkalau, atĩ nĩgetha mecirie nĩ magũcenjia meciria marĩa marĩ na andũ a Olkalau. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ kwarĩ rĩrĩa tũrĩ kũrĩa tũraigua nĩ kũrĩ hingo nĩ kwarĩ na by election ĩngĩ kũndũ gwetagwo Kipipilia, kũndũ thitima ciekĩragwo ũtukũ na mũthenya, no na ikĩngĩ tondũ nĩ ciakoretwo ciitĩtwo nĩgetha matũra mau mekĩrwo thitima hingo ya Moi,
andũ nĩ mareganire na andũ acio hingo ĩyo na makĩrega gũthura mũndũ ũcio wendagwo. Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ mwaka wa 1998 ndĩ mwanake mũnini, ndĩ kahĩĩ kanini, nĩ harĩ mũtongoria wekaga maendeleo mũno wetagwo mũnene wa Kairũ. Mũnene wa Kairũ nĩ atindĩkĩte itũra rĩetagwo Kĩeni piũ, na hingo mũnene wa Kairũ arĩ mũndũ wa Mwai wa Kĩbakĩ na athurĩtwo na kĩama kĩa DP, no president ũrĩa warĩ kuo hingo wetagwo Moi, na nĩ kwarĩ maendeleo. Mũnene wa Kairũ mwaka ũrĩa akuire mwaka wa 1998 nĩ gwekirwo by election, na mũndũ ũgwĩtwo Moi nĩ eciragia nĩ agũtindĩka mũno, no andũ a Kĩeni nĩ mareganire na maũndũ ma Moi na magĩthura mũndũ wetagwo Mũrũngarũ na kĩama kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ. Ngĩcoka rĩngĩ o harĩa Olkarau, nĩ ngwenda kwĩra andũ a Olkarau na matũthikĩrĩrie wega, gĩthurano kĩrĩa kĩrĩ Olkarau ti gĩthurano kĩa mũndũ ũgwĩtwo Sami Douglas Kamau wa Wawerũ na mũndũ ũgwĩtwo Mũcina, nĩ gĩthurano kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ wa bũrũri wa Kenya na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Angĩkorwo andũ a Olkarau maya Ngai nĩ makwendia gĩtĩ gĩkĩ mbeca na maũndũ marĩa maronekana, Mũgĩkũyũ ndarĩ harĩa agũkorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgũthira hinya, gũtirĩ handũ tũrĩheagwo gĩtĩo. Koguo nĩ ndĩrenda kũmathaitha na mũno niĩ tondũ family yakwa nyingĩ, andũ aitũ aingĩ, my aunts and uncles marĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kapteni Kaimbaga na kũndũ gwĩtwo Olkarau, nĩ ndĩramera wega atĩ marore mũno gĩthurano gĩkĩ kĩrekwo. Na ngamera wega ĩno nĩ haro ya Mũgĩkũyũ na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na njokere rĩngĩ ĩno nĩ haro kari mũno ta ĩrĩa yarĩ ya hingo ya Mau ya gũ make sure nĩ ingata mũthũngũ thĩinĩ wa matũra ma Mũgĩkũyũ. Nĩ tũrenda gũthaitha andũ a Olkarau matindĩke wega mũno nĩgetha ma make sure atĩ nĩ maregana na kĩama kĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na nĩ maregana na mũndũ ũyũ candidate wa William Ruto kabisa, ona arĩ wao rĩ maregane na kĩama gĩake, na nĩ mawona meka ũguo, niĩ ndiũĩ nĩ atĩa tũkũmeka. Thengio nĩ Kĩng'ori, nĩ tũgũcoka kũrĩ we, no reke tũhe Ngatia kamweke tondũ nĩ njũĩ twĩ hakuhĩ gũikĩria. Ngatia, andũ ethĩ nĩ mararorwo na mtazamo ũngĩ atĩ nĩo merĩgĩrĩirwo atĩ gĩthurano kĩa mwaka tũrorete nĩ makarehe ũthiũ mwerũ, nĩ tũkona mogarũrũku kũringana na mũrurumo ũrĩa twakĩonire kuma mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩrĩa mwacũthĩrĩria ta rĩu kũrĩa gũkĩrĩ na ithurano nini, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkĩka, ũhũthĩri wa mbia, ũhũthĩri wa okorwo nĩ nyanake cia gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro kana ũmwe na ũrĩa ũngĩ o wothe, maũndũ macio nĩ mũramahũthĩra ta gĩthomo gĩa kũmenya ũrĩa mũgakorwo mũgĩtwarithia maũndũ 2027? Thank you. Reke njuge atĩ nĩworia wega na nĩwoka na njĩra ĩrĩa njega, na ngwĩre atĩ ithuĩ youth na maũndũ marĩa maratuĩka ma gwĩkĩka na marĩa tũrona magĩkĩka thaa ici ũguo mothe nĩ tũramoya na njĩra njega na njĩra ya gĩthomo. No nĩ ngwenda ũmenye atĩ ta tũngĩrora ithurano iria cirekĩka, iria cikoretwo cigĩkĩka iria nini, kwĩragwo siasa rĩmwe nĩ ĩtuĩkaga ndatĩ na kũrĩ andũ mendaga gũtha, na nĩ tũĩ na ithuĩ ũndũ tũtagwĩka nĩ siasa cia maheni na siasa citarĩ na njĩra o iria kũrĩa cingĩtũtwara. Ũngĩrora ta Karau, tondũ nĩkuo rĩu nĩkĩo tũrorete, gwĩ kũndũ ũrona kũrahũthĩka, ũkagĩa andũ marathũkia mĩcemanio, nginya ibanda igathũkio, no ũkore ona acio o enyewe nĩo marahũthĩra kaũndũ kau nĩgetha ithuĩ tuonekane tarĩ ithuĩ tũrenda kũthũkia mĩcemanio yao, kana tarĩ ithuĩ tũrenda kũrehe maũndũ moru nĩgetha maiguĩrwo tha. Ũma nĩ atĩ ithuĩ youth ithuĩ nĩ twamuĩte na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua maitũ, ithuĩ tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa njega na tũtigũcokia kara harĩa twarũmĩirwo. Maheni marĩa maroka gũtũhenia, ona gũikĩria ngũkũ mbembe, maũndũ marĩa maroka gwĩkĩrwo gũkũ ũguo atĩ nĩgetha atĩ nĩ maendeleo, maũndũ macio mothe ithuĩ nĩ tũkũregana namo, na ithuĩ tũgatua matua kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, na ithuĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama na ndũgacoka thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ rĩngĩ. Ũguo nĩguo twamuĩte na nĩguo tũrorete njĩra ĩrĩa tũrorete. Na mũkũhota atĩa gũtigithũkania, tondũ ta rĩu tũkĩheane mũhiano ũcio wa Olkarau, nĩ ũraigua gũgĩtuĩka rehei mbeca biũ, rehei maũndũ macio mothe mega mũratũrehera ihinda rĩrĩ, no nĩ ithuĩ tũĩ matua marĩa tũgatua, na tondũ indo icio cirakĩhũthĩrwo nĩgetha kũgucĩrĩria andũ aya na kũmahenereria rĩ, makahota atĩa gũtigithũkania ũndũ ũcio atĩ ng'ania nĩ aheire ngiri cigana ũna no ndathiĩ harĩa nĩ ngathura mũndũ tofauti? Thank you. Ngwĩre na njĩra nguhĩ mũno, kairĩtu
hindi ria karenda guthondeka mucie rimwe ni karoraga na ni kwiragwo ni ukoraga mundu ni aranengerwo tuindo na agatwaro nginya outing njega muno no nigetha mucie urugame kaingi mundu ndacokaga finally kurora indo we tondu ni ndirakiona na niguo kiri muthaka na ni ndirakimenya hihi nginya process ni ya guthondeka mucie kana guthondeka mucie mundu ndaroraga hari indo ati ciaingihire mundu aroraga mitugo na ukarora uria kwagiriire riu ithuĩ thaa ici ithuĩ ni tutuite ithuĩ ta youth ona ni ciuke riu ona aria mararehereke marehe na ni cikurio tondu njogu ndĩgĩthikagwo na mũguongo wayo koguo reke macirehe tucirie no gugatua itua hari uguo ithuĩ tugatua kũringana na mitugo no ria kwagiriire utire mundu ukanengerwo ati tondu ati ni atunengerete mbeca ati no ukaheo kura ithuĩ na andu acio turageria kumera na njira nguhi ndigukiuga ni aritu no reke ngiuge ati ungikona mundu wothe urarehe mbeca nigetha atuike wa guthurwo mundu ucio ni business idea atari angiheo business idea no ahote guthi kuonjorithia mbeca icio ciake eke maundu mangi riu ithuĩ tugucioya no ithuĩ gugathura tugathura mutongoria mundu uria wina bata na ithuĩ nigetha youth itige kuriagwo ni thina uria irario niguo tondu reke ngwira ithuĩ youth ona wona tukinengerwo na wona cigiuka kindu kiria gigatuma tutue matua maria mega ni tondu ithuĩ youth ni turario ni thina ithuĩ youth thaa ici nginya guturira muturire uria turaikara thaa ici bado no thina no guoko kwa Ngai kurakorwo kuhuthikite reke ngwire ayuthi aingi ni urakora mena micie na bado no marahurira aciari ao kumahoya gia kuria na kumahoya nginya cia gas na nginya cia rent hau niho muturire utukinyitie mathina maria maraturia nimo magatuma tutue matua maria mega na matua maria magutuma bururi uyu urugame nigetha na ithuĩ ciana citu citikanario ni thina toria uraturia thengio muno ngatie undu mwe na King'ori na no tugukorwo tugicokereria mugitwire kana uteti ucio wa kuhuthira mbeca kana ni undu ugutura kana no ukorwo andu makigarurira na kana no nginyagia ukorwo ukihuthirwo hindi iria yothe kuri na ithurano ni ngatho mwiroreri guthie na mbere na guikarania na ithuĩ reke twambe twikirie turacokereria. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. No hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana Rwaongi ye maithori ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno. Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuhihinya *860* 411 hash. Dirikana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Vijay yatateithĩtie muthenya umwe. No please, mutikarige ni ndira Jishwari Singra Juat. Na tauni ino yothe ni njui. Inye mureciria kuhota kwihitha ihinda rigana atia? We riu, ndeithia tu na mai. Wenda. Kira, wore tinda ugitia mai. Abonywe mai. Twacokereria tugakunyita ugeni o ringi mitambo-ini tugithie na mbere na ndereti na reke nyambiririe nawe King'ori tukwaragiria uhoro ucio wa kuhuthirwo kwa mbia kana tabarira itiganite niguo kuguciriria muingi hihi gugitua matua kuringana na mwena uria mundu arenda na tondu mwaka turorete andu aingi ethe ni maugite ni megukorwo makiyumiria to kwiyumiria gukorwo makiaria no ni kwiyumiria gukorwo
magietha iturwa cia utongoria. Hindi ria twamenyeria uteti uyu wa kuhuthira mbeca ri, mundu ucio mwethi utari na kindu utari ngiona ni hindi aronire wira kana ndonete wira no ena ikiro cia utongoria agakorwo agiteithika na njira hana atia kurehe ugaruruku. Reke nyambe ngwire kaundu kamwe mundu gwitwo Muthoni. The moment wa introduce mbeca thiini wa ground ri higo nirio thukagia maundu mothe thiini wa itura riria urenda giti, tondu the moment wa he muingi na wamukira mbeca ciaku kahinda ga githurano wona gakinya angiko ni magutua matua ni maguthura wambaga gucoka uthii gucokereria mbeca ciaku iria wahuthirire, na nikio rona matura maingi gutire wira urarutwo tondu andu acio riria mundu ucio ona giti ambaga gucoka guthii kwibanga gucokia mbeca iria kiri atia akariganirwo ati aheirwo giti nigetha arutire andu aria mamuthurire thiini wa itura riu wira. Ni ngwenda kwira muno tucoke kuria Orokarau. Nie ni ndari kuo hingo ya nominations iria irari kuo nigetha tugie na candidate aeri uria wa kiama kia UDA no yo witu wa kiama kia DCP. Na nie ni ndarugamirire polling station imwe etagwo Mawingu kuria Orokarau ndatindire ku muthenya mugima. Andu aria maikirie kura tondu ni twaikirie kura ni ciaikirio kindu kura 12,000. Andu aria maikirie kura ni andu matahetwo ona ciringi ona imwe, ni andu maikirie kura magietha mutongoria wao na ndina ma na nie ndihitagia muno ni njui wega ona mweri 16 thutha wa wiki 3 iroka andu a Orokarau nima ni makuria mbeca ona mbeca ni cikurehwo no nima ni magatua matua maguthura mundu gwitwo Sami Kamau tondu fiu mundu gwitwo Sami Kamau aikaraga Orokarau ni muri wa biacara Orokarau atindaga Orokarau maundu make mari Orokarau koguo ni mathina ma andu a Orokarau ona akorwo no agikorwo atakiwe mothe maria maikoragwo thiini wa nyumba mahingire ri maria makoragwo na common mwananchi 90% of them mundu gwitwo Kamau ni amoi tuoka matura maria mangi turi ta kuria gwitu Nyeri kuma mundu gwitwo kiama kia William Ruto andu aria mathurirwo tondu atongoria a Nyeri abunge 6 na senator na women rep na governor mathurirwo na kiama kia William Ruto. Na ni wega na ni ngwenda gucokera haha muthenya gatagati ati andu a Nyeri ti William Ruto mendete mundu uria watuhingicire na nturamuoheire tondu ntuga gwika mahaitia ti mahaitia gucokera mahaitia ni mo mahaitia ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua ni watureire mundu gwitwo William Ruto Nyeri andu magiukira tene makiuga ati ni gukira kumira thuraku magithie magithura andu akia makia UDA maundu maria tuonete Nyeri ni maundu moru muno. Muthenya wa ira mundu gwitwo Gathoni ni turaiguire igoti ria macani ni rikuongererwo andu agwitu riu makite makirigwo ni macani magukonyai kana ni kindu gigwitwo makonya macani mahande bebe na Nyeri constituency 3 ni ikoragwo na kindu gigwitwo macani kundu gwitwo Mathira kundu gwitwo Tetu na kundu gwitwo Thaya ni mari macani. Riu maroria riu ni macani tukonya tuhande bebe tondu abunge aria mathurire thiini wa constituency icio ni mambire kuriganirwo ni wira uria mabatie kurutira muingi makiamba guthie maundu ma kurumira mundu gwitwo William Ruto. Kundu gwitwo Kieni gutire kahua na gutire macani ni kundu kwa urimi wa iria na maundu maria mangi na ngano na gitunguru. Mubunge wa kuu nie ndimenya kuria thire tondu thina uria unyitite andu kuria Kieni na nikuo aciaria kwa maikaraga ona kwa gwitu ni Uthaya ni thina munene muno tondu atongoria wira wao riu mathire kurumirira mundu gwitwo William Ruto makiriganirwo ni andu aria mekire atia mokire makihingicwo na mbeca mundu akoya mbeca mundu ona gitiri ambire gwika atia. Muthenya wa Sunday kiroko last Sunday tigeno ya ira ndokirire kiroko gia thinacara na nuthu ngiukira wega ngikira baroko na gikofia kiega ngithie thibitari munene wa PGH wa Nyeri wa refo ikoragwo ri refo 5 riria ndaingirire thibitari ini yo Gathoni wa Jehia ndambiriirie kuririra o hau ngiuria Ngai ikai guthiaga atia tondu muthini athiaga na mbere na kuhatiririka ndakorire andu aitu a maitu ario maitu makomeire mifomu kuria thibitari matirathondekwo tondu gutire ndagitari gutire dawa na gutire maundu maria mangi. Ndaikarire thibitari ya General mathaa 3 kuma thaa 1 thaa 2 thaa 3 nginya thaa 4 ndari oku ndaumire ku kindu thaa 3 tigaritie. Riria ndambiriirie kunegena thibitari iyo nirio madagitari mokire madagitari moka we wonwo wa hitukio haria nigetha trage nigetha uthii wone ndagitari wakorwo ni mbica ukubataraga utumagwo in a private hospital na ni thibitari ya thirikari
ngakĩũria rĩu atongoria arĩa twathurire Nyeri nĩ ariganĩire piũ Nyeri itũ andũ arĩa twathurire nĩ mariganĩirwo nĩyo biũ koguo nĩ ndĩrenda gũthaitha andũ a Nyeri na ndĩmarĩrie mũno marore rita rĩrĩ tondũ tũtigĩtie mwaka ũmwe mathure mũtongoria matikarore mbeca tondũ mbeca nĩ cigũka na nĩ igũka mbeca nyingĩ mũno iria ikũrekererio no matikarore mbeca marore kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ wa matũ na mũndũ ũrĩa ũngĩmatwarithia ikinya mbere tondũ ona ti campaign ndĩrenda kwĩkĩra haha no niĩ ndirĩ ndauma Nyeri ona ndingĩcera tondũ rĩmwe nĩ ngĩtagwo Nairobi nĩ gĩcimũ tũgakĩnyua kahũa niĩ njũkaga kĩroko na ngainũka niĩ nĩ njũĩ thĩna ũrĩa wĩ Nyeri all the 6 constituencies na matũra mothe tondũ ngĩreretwo ngathomera na nĩ njũĩ no andũ aitũ wona marora mbeca maya Ngai wona marora mbeca andũ aitũ magũtũra marĩraga na nĩ magũtũra na thĩna mũingĩ kĩrĩkia nĩ ngwenda kuga haha atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Muthoni wa Njihia ndarora bũrũri ũyũ witũ wa Kenya harĩa ũrorete rĩ twahota gũkahana slaves ngombo in the next 10-20 years to come tondũ ũmũthĩ ũyũ ona gĩa kũrĩa kũrĩa gũtarĩ marigũ na waru ta kũrĩa gwitũ kũndũ kũmũ gwa kũigĩrĩra thani metha igũrũ nĩ wĩra mũritũ mũno mbeca gũtirĩ tiga icio rĩu bũrũri mũgima kũndũ kũrĩa kũrĩ mbeca no karau tondũ nĩ kwitwarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto thĩna ũrĩa ũrĩ matũra marĩa matarĩ na campaign irekwo ta kũu gwitũ Nyeri na kũndũ kũu tũriganĩtie ta Laikipia gĩa kũrĩa kũigĩrĩra metha-inĩ nĩ thĩna rĩu gũtirĩ mbura kũndũ ta Nyeri kĩrĩa tũbataraga no maĩ tũtirehagĩrwo maĩ nĩ twarĩ ndemu twerĩirwo hingo ya thirikari ya Moi wa Kibaki mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tũrerirwo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto andũ arĩa mamwĩkagĩra campaign matwĩrĩte ndemu nĩ cigakwa ndemu igĩrĩ nĩ ciagire koguo thĩna ũrĩa twarĩ naguo no ũrĩa twĩ naguo no ũrĩa tũthiĩte na mbere gũkorwo twahota gũkorwo mũgĩkũyũ nĩ agatuĩka slave thĩinĩ wa mĩaka 20 gũka twaga gũcenjia na kũgĩa na atongoria matarĩ tũkũnia atongoria matarĩ kuga yesa atĩ tondũ ndũngĩkĩnjĩra atĩ rũrũ nĩ rũĩ ndoboke na tondũ we nĩwe mwathi wakwa ngwĩre mwathi wakwa nĩ ngũtoboka niĩ nĩ ngũkwĩra rũĩ rũrũ ndigũtoboka tondũ wona ndatoboka nĩ rũkũngua thengio Kĩng'ori reke tũigue kuma kũrĩ Ngatia Ngatia ũhoro ũcio wa kũhũthĩka kwa mbeca na andũ aingĩ ethĩ ona nĩgetha makorwo makiumũrũrũka barabara gũkorwo magĩtetia thirikari ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩnegena ũhoro waguo nĩ kwaga mawĩra gũkiuga matirĩ na ũhoti ũcio wa kĩmbeca wa gũkorwo magĩthima na hinya na ateti angĩ arĩa makoretwo kuo kwa ihinda iraihu nĩ ũrona ta gũgakorwo na andũ ethĩ magakorwo meyumĩrĩtie no mahingĩrĩrio kwaga gũkinyanĩria iroto ciao nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kwaga ũhoti ta ũrĩa wa andũ arĩa magakorwo magĩthimana nao. Thank you. Reke njuge bũrũri ũyũ youth matikũiyũkia ũrĩa maiyũkĩtie no macenjirie dimension ciao ũrĩa mawoete no angĩkorwo nĩ makũnyita bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa maũnyitĩte o maya Ngai bũrũri ũyũ ndũgatuĩka wa gũcenjio nĩ ũndũ wa mbeca tondũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩrĩte atĩ thĩna ũrĩa tũrarĩo nĩguo thaa ici nĩ mbeca thĩna ũrĩa tũrarĩo nĩguo thaa ici nĩ mbeca mũno mbeca iria tuokire tũkĩreherwo gũkũ ũguo nĩcio ciatũmaga nginya hĩndĩ ĩrĩa macibũ merĩga gwĩtwo makerwo nĩ makaheo o mũndũ kĩrĩa o mũndũ padi nĩgetha ahotage kũhũthĩra mbeca iria citũraga cikagĩrĩrio gũkũ ũguo iria tũkaga tũkareherwo nĩ andũ magatwĩra no ririkane nginya nĩ ũndũ wa mbeca no cio ciatũmaga twĩragwo atĩ o mũtumia akiuma maternity nĩ akaheagwo diapers ya mĩeri 3 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuokire tũkĩrwo rĩu ithuĩ nĩ tũthomete na ithuĩ nĩ tũmenyete na ithuĩ nĩ tũhĩgĩte ithuĩ thaa ici nĩ twamuĩte atĩ kuma 2027 bũrũri ũyũ ũkangavanwo na ũgatwarithio nĩ andũ arĩa mamenyete ruo waguo andũ arĩa marĩtwo nĩ ruo koguo niĩ nĩ njũĩ atĩ na ũhoro ũyũ tũkambia kuona kuma Olkarau na haha niho rĩu andũ makona atĩ mbeca citikaria no ngĩkĩrora nginya na hĩndĩ ya nomination gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo kĩa nomination kũrĩa andũ mathiaga gwĩka campaign mageka na helicopter makarandi kũu ũguo magoka makanengera na mbeca wega biũ no nginya mwanake ũrĩa witũ ũretwo Cokola nĩwe wacokire kĩheo nomination andũ rita rĩrĩ ũguo nĩ mohĩgĩte koguo rita rĩrĩ kũronekana na nĩ njũĩ nĩguo gũgaikara mbeca itigatũma ayuthi kana mũndũ wothe ahingĩrĩrio mĩeke ya gũgatongoria kana gũgĩka wĩra kana gũkarutĩra andũ wĩra na nĩ gũkahotekeka tondũ ũngĩkĩrora na rĩu nani kũrĩa ũguo gwitũ na nyuki na ngĩkiumĩte na kũrĩa Gofeti thiũrũrũkaga na gatuthi gakwa na niyo nguaga nayo
na ndageria guthikiriria andu acio ni wiguaga biu andu acio ni marakuoya matirarora ati mbeca kiria wina kio mararora niki ungiofa niki ungiteithia andu aya matuike kuma thina-ini ongieko hanini otaguo muheshimiwa atuika wa kugweta ni auga ati kundu kuria guo gwitu na kuu kwao na nginya na kwao gutire kindu kingirio tha ici ni kumu piu riu angigikorwo andu magacokia thina o haria twahuteirio thina ringi wa mbeca tutigakiuma thina-ini ma tugutura nginya youth tondu riu ungirora nga youth aingi aria me sector-ini ici marageria kwiyandika nginya ni kwenja mitaro andu acio rakora mena ma degree mena ma diploma ni mathomire nginya kuria thoko-ini ukoraga mundu uri rakua mugokoteni mundu ucio ni muthomu agathomithio ni muciari akang'ang'ana na wega ni ati aciari ni metikirite makauga rita riri uguo ni maguthikiriria andu ethi ni maguthikiriria mbeu nini uria makwenda oko makumera tutigutwarwo bururi na mbeca o mayangai ni metikirite tutiguthie mbeca-ini ringi ni metikirite tutikuhenio ringi Thank you na reke tukigwe kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a kana mwingi wa guku uri na mawoni ngurani kana megwitikaniria na uguo muruga guku thiini wa studio na maranirie na mwandiki wa mohoro Joseph Wachira. Gatho ngakwamukira na njira njega muno makiria guku Murang'a county namba 21 no thayo na gwituika ni gukirokire heho nini ngwenda umuthi tukimurika uria uteti wa bururi na nginyagia wa guku matura-ini uregariura ngunyitanira na muteti ni agutwira maritwa make na kuria akihuraga siasa na hihi uteti wa bururi turonire minister ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen agikiuga hihi kuringana nake mutongoria wa kiama kia DCP kiama kiria njui nikio ri no makorwo na magikinya handu makorwo makimuikia ngono no ugukiambiriria na kwimenyithania kwi mwiroreri na woni waku. Thengi muno bwana Wachira hamarito mako ajitago Nexus John Ng'ang'a Murang'a county gicigo kia mbunge kia Maragwa ward-ini ya Wemba Kimorori Keno Town na nakuni kunuga mitigiti kia MCA 2027 ngagikira andu agwitu makihoera makenyitirire dressiria bwana Wachira maundu maria mu comment araria ti maundu mageni na ithui ni maundu makoretwo mekuo makwendia guaya na kugeria kwenderia paterida witu gwitwo Rigathi wa Gachagua guoya ati ni makumunyita magira munyitite ira ti umuthi marecia kumunyita tondu tuna magoti mega muno mundu angihitia abati guthitangwo abati gutwarwo kukumau owerwo seria wikuruka guku matura-ini kana thiini wa county uteti wa county ya Murang'a twiriga kuona governor Kang'ata ena atongoria linda mwananchi kure mwena wa Thika tukoretwo tukiona minister wa migunda Alice Wahome na akiruta Kang'ata mahitia na hihi tugakiigua ni arenda guoka governor guku Murang'a hihi nakuo utoka ni Murang'a uteti wa Murang'a uregari urate hihi wenda karugama na kiama giki gitete nguo gigwitwo kia UDA ndari wa mbere na ngikena uhoro ucio muno na ngimwira karibu sana muno kiama-ini kia DCP skiza wa Jiko Ground niyo uguo niguo nderire mundu gutoka Ng'ata ndacokire kuigua ni athie leader mwananchi ti kioru muno na hau arathire no ni amenye tha ici tutirathie na ngari itari na namba to twathire na ngari itari namba twakinya haria rũĩ-inĩ tugicukithwo tondu rũĩ rũihũri ni rũihũrire tha ici turoiga na tukoiga ringi Kang'ata tiga tumanduindu ukawingire kiama kia DCP turi othe ni turamenya tuna leader mwananchi to twi mwena omwe ndiracoka ndirakiigua murata wakwa gwitwa Alice nake ni akwenda ukiingira giti kia gutongoria Murang'a itu ya Murang'a itu ta governor tutire na nganja ona ni maguka ingi muno no riu Alice nake akimenye gutire hindi angitia giti na kiama kiria Wanjiku aroima. Thank you muno. Ngatho na kwa ihinda riri tukinyie uge waku hau ngigucokeria mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira.
Thank you muno Joseph Wachira kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a ni undu wa riboti iyo ro mwe na uge wa muikari wa kaunti ya Murang'a na ni ngatho we mwirori wa Inooro TV na we urathie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citu citiganite ni undu wa ndereti ya muthenya wa umuthi kuria bururi wa Kenya ukirorete mbere ya ithurano cia mwaka ukite. Mwena uyu ndina Dorcas Wanjiru niwe tukiri nake mweshimwa kuma kuria mwena wa Juja na no turagithie na mbere na wakiigua ati ngari itari namba uteti uria urathie na mbere no he kaundu kwendaga kuga kumwa mwena uria wa studio. Ni ngwenda kunyita bwana King'ori ndamunyita ugeni guku mena bwana Ngatia. Ni ngwenda kumera ndui moiga moimite uriga imite na Laikipia na ke ucio ngi umite kuria Nyeri. Ni ngwenda kumera kwina welcome back to Nairobi. Nairobi kwina thina munene muno uronekire kuria Thika Road. Tondu kumegia haria Thika haria Montezuma wari kuruka kabati hau hau hena kamera woka haha uguo njira ya kuingira etagwo haha Thika hena kamera woka haha Safari Park hena kamera riu ngari rathi tandi noho koguo tikirori kigwite ni mundu wothe gwitigira tondu kana gukiria na speed ya 10 kilometers per hour ni 10,000. Arafu kwina thina ungi munene muno wonekete gutiri kwaririria arafu maracoka maramunya speed limit barabara iyo ndina speed limits koguo nduramenya hani ho wagio ni guthi na 80 hani wagio ni guthi na 110 hani wagio ni gukorwo githi na kiria koguo githi barabara iyo uthie wimenyerere muno nikiona ngari ciothe irathi cikite atia andu Gikuyu ni twihitiirwo andu akirima ni twihitiirwo na barabara mutingigithira njega uguo na mwage kuriha magoti no twende kumenya kamera icio cia NTSA kigina kiu maroya ri tondu andu ingine mekunyitwo andu memenyere muno ta ngari cia miradi mekugera ku tondu kigina kiu giothe mbeca ni igukioywo ri cia consolidatwo ri cigwikirwo gikabu kiriku na maendeleo megucoka mathiiko tondu kinya ciringi atwacokagire nundu wa fuel consumption ni yagire andu akirima no nginya mohige mumenye ati bururi uyu ni witu na mbeca iria nyingi muno magoti maria turariha moimaga ku kirima kogo na icio murareherwo mundu wa mbeu njethi kuria bwana Ngatia kuria Orokarau mumenye mbeca icio murareherwo no mukariha tondu ngikethambia kairitu ugathomithie na ugatware ndina na ugatware kiria kuria ucoke ureke gathioro uguo koguo mumenye atiriri mwaka uyu mwe ni murarire mieri iga ni mieri iretwo mwimenyerere development itikage mwaka mugima tondu umenye budget ni rathomirwo 2026 2027 the budget iyo turagikirwo mukimenyerere mbeca itigagithirire haha ki koguo erai andu na mundu ni iregagwo to nginya ciri uguo riu haria icio murite riu mwikire breki mugi atiriri aria maramarehere no Gikuyu gitu maku gutire mundu ungi ratwara mbeca na kondeigire chiri arari ku no andu aria marakua mbeca magitwaraga kuria ni Gikuyu ki gitu aria mararia no Gikuyu ki njogu ndithikagwo na miguongo ni munyuo yothe no mweyuria atiriri mbeca ici ri hihi ni nyonete ndamuna ni ndi muikari wa Njwera ni nyonete mathina maria turagerera riu ni repercussions iria cionekire 2021 repercussions no rigwa kamugithi garathi na thiko ithathatu mwimenyerere muno kamugithi kau no kararihirwo reke andu moige tumesimama na haki na ukweli ati tutikwenda ki andu ni ithu ni tuyu uria turenda na andu Akarau ndiramurutira ngobia na ndimwire muri mukimenyaga ati gutire kindu gia toho wa William Samoei Ruto ndui kana ni muwe ni andikaga ekabuku andikaga mumenyerere kaundu kariku kau mutue itua na mutue itua riria riagirire tondu budget ni thome na budget allocation ya Orokarau thirikiri ho
na tukirora ndeto ĩngĩ mũhecimiwa nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua mĩario ya ateti aingĩ mũno makĩria ndaiguĩra ya Kipchumba Murkomen naguo mwena wa Gachagua marauga atĩ nĩ arenderio guoya. Mĩario ta ĩno tũgĩthiĩ ithurano ĩratwĩra atĩa? Iyo nĩ ona no ndaigua mũndũ ũcio wa kuma kũrĩa Mũrang'a nĩiga matikwenderio guoya, no hena kaũndũ kamwe ndakarandakarire mũno mũthenya wa ira rĩa president ararĩ kũrĩa Meru. Nĩ aroigire awa watu haona hĩndĩ ararĩ haha Bomas nĩ aririe ũhoro ũcio na nĩ acokete kwaria ũhoro ũcio mũno. No njĩre advisors akina ndĩ mwĩre our president kwĩna maũndũ mamwe atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria kĩng'ang'a-inĩ tondũ arariria Wanjikũ na twĩna matũgũta manene mũno na twĩna matũkũya manene ngoro-inĩ citũ. Twamenya nĩ araiga atĩ hatuna agenda hana akarĩkĩrĩria na hakuna akiri. Kaũndũ kau nĩ ndĩrenda gwĩciria atĩrĩ nĩ hakiri tũtarĩ nĩguo tũmũthure twarĩ akabira nĩguo tũmũthure tũtiamenyaga we nĩ mũrumbo na tũkĩmũhe kura tondũ nĩ atũmĩra ni wa kabira hawana akili hawana agenda. Maũndũ macio nĩ magũcũgĩra ngũĩ. Maũndũ maya Kipchumba nake arambĩrĩirie kuga nĩ ekũnyita tugaga niwe spokesman wa Kĩrĩma right now Bwana Gachagua nake hau rĩrĩa kwambĩrĩria kuga nĩ egwĩka atĩ nĩ araturia ngoro citũ nyingĩ mũno tondũ andũ twĩna ruo rũnene mũno tondũ Gachagua nĩ atũtwarire kũrĩa arabu nĩ twambĩrĩria kũrumwo na twarumwo na irumi nditũ mũno. Koguo no nyende kuga the president advisor Bwana Ndĩ gwenda gũkwĩra ndĩnyihĩtie mũno wĩre president atige gũtũruma na gũtũcokia thĩ tondũ rĩrĩa iga atĩ anene aitũ matirĩ na hakiri rĩ anene othe mareflectaga society. Koguo wenda kũmenya mũnene witũ nĩ acio makoragwo marepresentate the whole society. Rĩrĩa wĩra mũnene ũmwe witũ ndarĩ na hakiri koguo wenda kuga ithuothe tũtirĩ hakiri. Rĩrĩa wenda kuga atĩ na no atĩ kura wa Mũnyoro ndagaikia kura ũrenda kuga atĩa atĩ ithuothe tũtigaikia tũtigaikia kura. Nĩ tuonete gacĩra karĩa wenda gũtũgereria ithuĩ tũtirenda ngũi. Ithuĩ tũrĩ andũ Gĩkũyũ tũrĩ andũ erutĩri wĩra tũkĩraga tene ithuĩ tũkĩraga gũkĩria kwambĩrĩria matatũ-inĩ nĩ tũhingũraga marigiti nĩ ithuĩ twakagia mĩaki Nairobi nĩ ithuĩ tũcinaga mbembe nĩ ithuĩ tũkoragwo tũnyitire the economy of this country. Please Bwana Kipchumba Murkomen wĩna docket nene mũno ya security and we respect you in that docket. Tiga kuhana tũraticĩra mũtongoria ũrĩa twĩhokete wa Kĩrĩma. No ũkorwo ũgĩciria nĩ wora address but we are taking it positively. Ũratwĩka atĩ ithuothe tũrĩ andũ a Kĩrĩma. Koguo rĩrĩa ũkũtũ address ũririkane mũtumia waku imĩte kũrĩa kĩrĩa-inĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Rĩrĩa waruma mũnene onake mũtumia waku ũramũrumanĩria ha ndũgatũtware gacĩra kau ũrenda gũtũgereria. Nĩko karĩ kuo 207 nĩko kambio 206 nĩguo tuone harĩa rĩrĩa ũkire 207. Please rekei tũtige kũgera gacĩra kau reke andũ matuĩke a kwaranĩria tondũ ithuothe tũrĩ Kenyans na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Kipchumba Murkomen warehe ngahĩha orona ndũgũkorwo na thayũ. Our president rĩrĩa kwaga thayũ bũrũri-inĩ tũtingĩkorwo na thayũ. Rĩrĩa mũndũ ũmwe ta mũthenya ũyũ tuonire mũthenya last Thursday rĩrĩa economy rĩrĩa kwagĩire na mũrũrũngano economy nĩ yacokire thĩ na ũratinda kũrĩa mabũrũri manje ũkĩhoya ko tangĩkĩreka twake economy itũ tũmĩũkĩrie nĩguo tũtige gũtuĩka hoi. Arakiuga arathiĩ gwethera bũrũri wa Kenya. Tũtikwenda kũhoerwo tũrĩ Gĩkũyũ tũngĩheo maĩ tũheo maũndũ marĩa magĩrĩire twage kũhotomererio na magoti. Andũ nĩ marĩmaga macani makarĩma kahũa makarĩma indo nyingĩ mũno na no tũhote kwĩrũgamia bũrũri wa Kenya. Reke ngũririkanie hĩndĩ ya president Moi nĩ athire akiumwo mbeca mabũrũri ma nanja na nĩ tũikarire kahinda tũtarĩ na kĩrĩa na no ndirikane hĩndĩ ĩyo nĩ twageria gũ-stabilize economy. Hĩndĩ ya president Kibaki okire tũtiathire kũhoya kũndũ kũngĩ okay tũgĩ-stabilize our economy kũringana na kĩrĩa kĩnini twarĩ nakĩo. Ndakwĩra we are wasting a lot of resources ta mbeca icio ciratwona gũkarau. Then ũngĩthiĩ gũkũ rĩrĩa ũrathiũrũrũka gũkũ no wone ũrĩa mĩako mĩingĩ ĩrũgamĩte
ni tani ndi mwaki thimiti ni rahaicire na mbeca nyingi muno cuma ni rahaicire na mbeca nyingi muno andu ni mamomorirwo nyumba nyingi muno magituika disappointed na miako so investors are moving out of this country andu aingi ni marathi na guku mabururi ma nanja tariu I have my friends amwe marathire Morocco marathi Gabon tu bururi tunini muno wathi ha Zimbabwe urathi ukerwo ukatukuhe handu wake kiganda oheo na kuo guku turoka tukamahiriria magoti koguo magathi koguo ciana citu cikaga mawira tondu investors ni mathi mabururi maria mangi ingienda kuga atiriri bururi uyu ri tutikwaka na mbara tukwaka no nyitaniri turi ithuothe hamwe tunyitanire uria twabundithirio ni our father wetagwo Mzee Jomo Kenyatta no warehire kindu gitagwo harambe andu othe manyitanire we wakaga na haria thutha unyitirire utongoretio ni uria munene ngwicia ni uthiaga haria Uhuru Gardens no wone nyamu ile ya harambe yambirio ni munene ikarikirio ni uria munini ndiramenya ciana citu kuria cierekeire and I would like to advise our youths beu njethe ni muratumika na njira ire tagirire beu njethe nio maraheo mabranditwo na makaheo ritwa ria goons beu njethe nio mahetwo marareherwo njohi ino ya karikari gaka kanini na nio mena hinya beu njethe nio marareherwo drugs na nio maranywa fangi muno beu njethe nio maraikara kuria kambi Mungetho ni kuria mungetho koguo beu njethe ni ratumika na njira ire tagirire ni ndaigua bwana Ngati akiuga ati aria marenja mitaro ni ya university no nginya na ni njugire ta hindi no kurai na mirurungano beu njethe acio mangiranyitanire maige mothe tugwika kaundu ka development andu matige gwitinda makiuga gutire mawira let's be creative in this country tondu twatuika creative na turugame na murugamo umwe tuge aca tondu na mbeca icio cirario kuria no ciirwo aca tukwenda kuona undu uria urathie na mbere tha ici tondu wanengerwo 10,000 ri nie nengerwo 5 ri uria ungi nengerwo 2,000 uria ungi nengerwo 1 icio ciothe ni ciatawanyika ikono ciikirwo kiondo kimwe moige atiriri we need a social hall njera maundu maria makoragwo maundu maria tuko tugika maundu positive tutige tondu na hindi we wane 10 ni wenda uyu ungi ane 5 no kono gwakwa social kindu kiria kironekana tha icio kono moigi atiriri andu akarau and sorry to say ithuĩ turenda TVET ithuĩ tutikwenda maundu macio mangi mothe murarehe mbeca ici murahera makonia macio muratwindira reke twike undu uria anyitira o hau mwashimwa ndirenda twambe tuthie thiini wa kahinda ga guikiria tugicokereria tugukorwo tugicoka na mwena uria ungi wa gathoni ndugathie kuraihu. Ni wihariirie gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na unyitirire urigiti na kothi ya Healthcare na uhonie na kothi ya Health Service Support tangikira maundu ma hi na hiwe no umenyo wa Orthopedic Trauma Medicine ucenjie miturire na kothi ya Community Health urehe ugaruruku na kothi ya Social Work na Community Development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Morning, Your Excellency. Permit me with your kind permission to present for your assent the County Allocation of Revenue Bill, Senate Bills number 10 of 2026. President gwikira kirore watho wa igairia besha county-ini. Hakuwa na nguo, alafu ile design alikuwa amekani kama alikuwa amepigwa sana mpaka amechanganyikiwa. Hata anijui mimi mwenyewe, kijaribu kumwongelesha ongei, akona ile woga. Muteteri wa ihoto cia umundu Davis Richumba kurekererio.
no thuthuria kuonania kwina wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio Thika. Kwegera rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*271#. Tutiagaga na nĩ hĩndĩ ĩrĩa twahanda mbembe citũ itikoragwo cia kũgetha mbembe tugethaga nyinyi. Mana dini nĩnduĩkĩte njamba nĩ kũruta mamu wao njera rĩu no nginya ndĩhĩrie mathĩna marĩa ngereire ndigwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria bũrũri-inĩ. Tũrĩ na Kĩng'ori wa Njohi o ũndũ ũmwe na Ngatia wa Cira mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. Ngwĩciria ngwambĩrĩria nawe Ngatia. Mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makorwo matakũiganĩra na ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, kana nĩ arutani kana nĩ mandagĩtarĩ, no na rĩu andũ ethĩ tuonete ũhoro wa mĩrũrũngano nĩ wĩkĩrĩirwo mũno nĩgetha andũ makĩonekana mateta mao nĩ megũkorwo makĩiguo. No gũkoretwo na ũhoro wĩgiĩ ateteri a ihoto na andũ arĩa marakĩoneka magĩtongoria gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate na kũnyamario. Ũndũ ũcio wahota kũguoyohia andũ gũkorwo makiumĩra kũruta mũgambo wao? Thank you. Njuge atĩ kwamba kuoywo na kũnyitwo na ũkahithwo na ũkaga na nginya wengĩ ĩgacũngĩrĩra ikuũ nĩ ũndũ ũmwe wĩna kĩeha mũno. Na no wega tondũ no tũrakĩrĩ na kĩririkano kĩa Gen Z arĩa magĩtuĩkire a gũkĩũragwo. Na oho ngĩoe kanya kau kamũira itathiĩte haraya mũno nyambe njĩre aciari na andũ arĩa othe mahutirio poleni sana, na Ngai wa muoyo arokorwo hamwe na inyuĩ nĩ gũkorwo andũ acio maumĩrĩte makĩenda kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ harĩa ũkinyĩte na nĩ kuona monete bũrũri ũyũ witũ nĩ wĩingĩrire irima-inĩ. Koguo tũkiumĩra ithuothe amwe aitũ magĩte muoyo na nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ maragĩcaya na nĩkĩo na ithuĩ tũragĩcaya nĩ ũndũ wao. Na kĩrĩa gĩtũturaga mũno nĩ gũkorwo atĩ nginya nĩ andũ anini nĩ andũ marerera na nĩo marakiumĩra magakorwo me raini-inĩ ya mbere magakĩnyitwo. No o hau ũguo nyambe njuge haha kũnyitwo gũkũ ũguo andũ manyitagwo na kũhithwo na arĩa angĩ makoragwo gũtigũtũma ithuĩ a Kenya kana ithuĩ andũ anini tũcoke thĩ kana tuge tũtikumĩra rĩngĩ kũrũĩrĩra ihoto citũ na kwarĩrĩria aciari aitũ na kwarĩrĩria ciana citũ. Tondũ ũma nĩ atĩ rĩrĩa manyitwo na rĩrĩa thirikari tondũ nĩyo mũno nĩyo ĩrakĩhũthĩka ũhoro-inĩ ũyũ rĩrĩa yakĩnyita andũ na yakĩmahitha no karĩrĩria aciari aitũ rũcio. No mũhaka tũkaumĩra ona gũikaire atĩa no tũriumagĩra tũkarĩrĩria. Na ona rĩmwe nĩ tũrakĩonire no tũrathi tũthomete atĩ no tũdemonstrate na njĩra nginya ya gũgĩikara mĩciĩ-inĩ tukauga na mũthenya ũcio gũtirĩ kũndũ gũgũthiĩ na gũtirĩ transport ĩgwĩkwo tũgũikara twarĩrĩrie. No rĩu ngwenda gũka haha ũguo njuge atĩ thĩna ũyũ witũ tũkinyĩtio haha ũguo nĩ andũ a kwĩgũthaga gĩthũri. Tondũ ũma nĩ atĩ bũrũri ũyũ thaa ici tũtirabatara andũ a kwĩgũthaga gĩthũri ya kuga nitatenda nitafanya. Ũrabatara tu o mũndũ wa gũthikĩrĩria Mũkenya. Tondũ Mũkenya o wothe harĩa arĩ nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ mũndũ ũramenya arenda gũgathurana nĩkĩ, arenda gũkandĩka mũndũ ũyũ wĩra nĩkĩ.
no riu ithuĩ gũkinyĩte atĩ ndagĩtarĩ no mũhaka makaumĩra barabara makĩenda kũrĩhwo, arimũ no mũhaka makaumĩra barabara makĩenda mandĩkwo wĩra, ayuthi no mũhaka makaumĩra barabara makiuga nĩ mathomire na matirĩ mawĩra, tondũ andũ arĩa twandĩkĩte wĩra nĩ andũ a kwĩgũthaga gĩthũri, ti andũ a kwenda gũtũthikagĩrĩria. Na katiba nĩ yugĩte atĩ mũingĩ nĩguo wĩna hinya wa maũndũ mothe, no rĩu ithuĩ tũnengagĩra mũndũ hinya, tukanengera mũndũ hinya ũrĩa wokire gũtũhenia na njĩra iria cia mbeca, ũrĩa warehire maheni, nĩkĩo ũrakora andũ no mũhaka mariumĩra. Na niĩ nĩ ngũhoya andũ nĩgetha twebutie thĩna ũyũ, reke matigathure andũ a kwĩgũthaga gĩthũri, andũ arĩa maroka kwĩranĩra atĩ nĩngeka maũndũ mathire maikũrũkire macokorokire na kũrĩa ũguo, na maũndũ mangĩ magoka kũhenagio nginya tuonage rĩu maya nĩ maheni ma biũ. Reke tũthure mũndũ ũtaregũtha gĩthũri, mũndũ ũkũhota gũthikĩrĩria mũkenya o wothe nĩgetha amũthikĩrĩrie, nĩgetha mũkenya akahota kwaria ũrĩa arenda gwĩkĩrwo, nĩgetha tũtikanakinye haha rĩngĩ. Na rĩu ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũnina maandamano, tũnine mĩrũrũngano na tũnine nginya ikuũ iria ciothe cingĩkaumĩra. Na ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha ndĩkĩrĩrie ka point kau oho, tondũ nĩ ngũiguĩte kagwetwo ũhoro wa goonism, tondũ noho cirakiumĩrĩra gũkũ ũguo maandamano-inĩ. Ithuĩ maandamano ithuĩ twaumĩra ithuĩ ta yuthi tumagĩra na bendera na thimũ na tũmaĩ twa kũnyua, no andũ aya angĩ ũkoraga nginya gwĩ borithi ciriumĩra ciohete cigekunĩka nginya ũthiũ, mũndũ ũcio ndũramuona na ekĩrĩte civilian. Rĩu ona ingĩkĩũria niĩ mũndũ ũrĩa ndĩraumĩra na gabendera na tũmaĩ na gathimũ, no ũyũ ũroka haha ũguo nĩ ekĩrĩte civilian, nĩ yohanirie ũthiũ ndakoneke, niĩ nake no goon. Goon ĩraingĩrĩrwo nĩ andũ aya angĩ maraingĩrĩra, na thirikari nĩyo yũĩ ũhoro ũcio. Ithuĩ yuthi ithuĩ twĩ pure and our intentions are very clean kũruta bũrũri ũyũ kombo-inĩ. Kĩng'ori, ũhoro ũcio wa andũ kũguoyohio nĩ ũndũ wa arĩa marakĩiguĩka nĩo maragĩtongoria maũndũ megiĩ gũtetera ihoto cia mũingĩ, kũratwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa mũingĩ na ihoto ciao cia gũkorwo tarĩu makĩthiĩ kũrũrũngana? Nĩ wega mũno na nĩ woria kĩũria kĩega, no nĩ wega gũcokeria ngwĩre atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thirikari ĩno twĩnayo ya mũndũ gwĩtwo William Ruto, tondũ nĩwe ndĩragweta na ngweta William Ruto maita makĩria ya 50 mũthenya, tondũ niĩ na ngoro yakwa nĩ yake nĩ tũmanirwo piũ na tũtigacokanwo. Nĩ ngwenda kuga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of expression thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ĩkoragwo ĩrĩ atĩko thĩinĩ wa gatiba itũ ya bũrũri wa Kenya. No watho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ wa mũthĩni tu wa gĩtonga, ona watho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti wa mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa macinani, nĩ wa atongoria arĩa marũmĩrĩire mũndũ gwĩtwo William Ruto. Tondũ ũmũthĩ ona ndaigua mheshimiwa auga wega atwĩra ũhoro wa kamera iria ciĩ barabara. Mheshimiwa kamera itirĩ o thĩinĩ wa Thika Road, kamera ciambĩrĩirie handũ ha gwĩtwo Marwa harĩa ndũkarenji ĩkinyĩte ĩno ĩthiĩte kĩrĩma. Harĩ mũrata wakwa mũno mwanake wa rika rĩakwa kũrĩa Ndomi anjĩra agĩthiĩ mũciĩ thibindi harĩa handũ hetagwo Kahiga-inĩ nĩ ya 60 na gũtirĩ kĩndũ harĩ, ona gũtirĩ kĩndũ kĩronania, na nĩ ũranyitwo no kahũrwo faini ya 10,000. Mbeca ici nĩcio iratwarwo Karau. Ngari iria iranyitwo o mũthenya kuma barabara ya kũndũ gwĩtwo Marwa gũka Nairobi, thirikari nĩ ĩroya igoti rĩa makĩria ya mirioni 10 o mũthenya ũtanakinya kũndũ gwĩtwo Ndukarenji, Thika gũthiĩ nginya Nyĩrĩ. Koguo nĩ kwangamiza marangamiza Mũgĩkũyũ, na nĩ tũkuonio thĩna mũingĩ mũno, na nĩho hau ndĩrakwĩra mwanake ũcio wa njĩra harĩa Kahiga-inĩ aranjĩra atĩ ngũrwe ĩkarangaga na mayo, tondũ andũ aya korwo nĩ mathikĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ũrĩa atwĩrĩte tũtigane na mũndũ ũyũ na tũtigane nake biũ. Thĩna ũrĩa ũratũrĩa ndũngĩratũrĩa. Ndeto ciĩgiĩ maandamano mũndũ gwĩtwo Muthoni, tũtigũtiga maandamano, na nĩ tũkuonio thĩna mũno nĩ thirikari ĩno, na twĩrĩndĩ kuonio. Tũrarĩ kũndũ gwĩtwo Nanyuki hingo ĩrĩa tũrerirwo nĩ kũrakwo kĩndũ gĩgwĩtwo quarantine facility ya Ebola. Ngoria bũrũri wa Kenya rĩ, nĩguo wĩna ũhoti wa kũgitĩra mũrimũ wa Ebola gũkĩra Amerika. Ndagĩka ĩyo tũraria rĩ, ithuĩ rĩrĩa twathire maandamano na ngatia nĩ mũira tondũ twarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nanyuki rĩ, twarĩ na bendera na maĩ na thimũ, twathire nginya kĩhingo-inĩ gĩa kũrĩa nyamũ ĩyo ĩrakwo. Jeshi igĩtũhandle very well, na nĩ andũ ega mũno jeshi cia bũrũri wa Kenya, magĩtwĩra thiĩ mwandĩke marũa mũrehe gũkũ gwitũ kwa jeshi, ithuĩ na ithuĩ tũnengere andũ aitũ, tondũ ona ithuĩ ti kwenda tũrenda nyamũ ĩno, tondũ nĩ ithuĩ tũikara no ithuĩ tũtirĩ na hinya tondũ nĩ kwandĩ. Rĩrĩa twarĩirio wega ngĩti-inĩ ya jeshi, tũgĩthiĩ kũgarũrũka twatũngirio nĩ tear gas na marithathi live bullets kũrĩa Nanyuki, na tũkĩhũrwo haro yarĩ njũru mũno. No rĩu rĩ, ona thutha wa kũrũrũngana na kwandamana rĩ, kĩhoto kĩrĩa twakinyanĩra gĩtiekire atĩa.
nä tå kwenda kwä ra må ndå å gwä two Murkomen na nä erwo wega må no nä mwecimiwa agå ranä te kå rä a gwitå agå ranä te kå ndå gå gwä two må kå rå-inä harä a må rä mo wa må rang'a rä rä a araria å ru wa må gä kå yå rä araria å horo wa må tumia wake wa njirå na bamĩrĩ yao kå rä a aumä te rä rä a arauga nä akå nyita må ndå å gwä two Rigathĩ wa Gachagua rä ndiona ndĩraigua kũmũthekerera mũno na Murkomen tũgũthekerera mũno tondũ wakorwo he mũndũ twendete mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya magwĩtwo Kalenjin community nĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen tondũ tuonaga arĩ mũndũ mwega watwehereirie ngũrwe gĩcego kĩũgĩkũyũ ũrĩa tugaga no nĩ mũndũ ũmwe ũrahũthĩrwo gũtũnyarira na gũtũhũra mũno nĩ ndĩraiguire auga nĩ akũnyita mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũkwenda kũmwĩra na tũtiretigĩra angĩkorwo nĩ arenda kũnyita Rigathĩ wa Gachagua ambe atigane na Rigathĩ wa Gachagua ambe araramie thero tondu wona muthenya uria akauga ni akunyita Rigathĩ wa Gachagua ithuĩ tũtigeterera kũnyitwo ithuĩ tũgeterera gwĩtwara borithi atuĩke ũrĩa akenda gwĩka kaũndũ kangĩ ndingĩenda kwĩra thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ tiga ũtinde ĩgĩtwenderia guoya nĩ tugĩte wega na nĩ tũrauga wega ngui ona ũngĩmĩhe ũkĩ ndũngĩmĩra ũkĩ nĩ ũrĩ cama gũkĩra ihĩndĩ nĩ tũĩ wega ona angĩrehe mbeca hinya witũ ri haria 2027 na nĩ tũgokĩra tene tũinũkie mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na andũ arĩa mamumaga thutha tondũ nĩo matũreheire thĩna ũrĩa twĩ naguo na nĩo matũmĩte bũrũri witũ hĩtane koguo ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda uge ciugo ciaku cia mũico rĩu nĩ ngwenda kuga na njĩra andũ a Nyĩrĩ muthenya ũrĩa tũgũthiĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ Nyĩrĩ kũmera ndeto iria ikuona ndeto iria cia matondũ maitũ matiũĩ arĩa marĩ kũrĩa Watuka arĩa marĩ kũrĩa Kĩmunyũrũ na kũrĩa kũngĩ matiramenya thĩna ũrĩa ũrĩ kuo tondũ we atindaga mũgũnda nĩ tũrenda kũmera angĩkorwo nĩ makwenda kũruta bũrũri ũyũ witũ thĩna meherie William Ruto na andũ arĩa maumaga thutha William Ruto mamaingate na make sure nĩ mathiĩ nĩgetha bũrũri witũ wagĩre niĩ Kĩng'ori nĩ ndũgamĩte gĩtĩ gĩa seneta wa Nyĩrĩ na niĩ ndũgamĩte nyitĩrĩire kagoti ka mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na Kĩng'ori no tũgũgwĩta rĩngĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũrera andũ bũrũri nĩ inyuĩ mũcereirwo Gatia second that thank you nĩ ũkĩreka ndĩkie nĩ tũgagwĩta hĩndĩ nĩ ũkũhorerio microphone Gatia kwĩra andũ a Nyĩrĩ inyuĩ andũ a Nyĩrĩ mugokĩra tene muinukie William Ruto ndĩrerwo atĩ ona ndũraiguĩka Gatia second that thengiũ mũno njokie ngatho mũno nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra ngorwo ndĩ gũkũ na njokerie aikari a Laikipia East ngatho mũno na aciari a kũrĩa gwitũ Gofet tondũ Gofet nĩ kuo mũciĩ makandera makahe gĩthomo nginya makanjĩkĩra harambĩ no nĩ ngwenda kũmera na andũ a Laikipia East othe atĩ niĩ Gatia Wachira nguaga na bodaboda na niĩ nĩ ndĩrutĩire gũka kũmatungatĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũmbunge kĩa Laikipia East thank you very much thank you mũno Kĩng'ori ũndũ ũmwe na Gatia mũtwĩtĩkĩrie ũguo mathaa matũteng'eria tondũ ngũgĩciria ndagĩka hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nĩguo tũkĩambĩrĩirie na kũgũrũ kũru nĩ ũndũ wa gũcererwo no tũkũmwĩta hĩndĩ ĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ tũkĩremũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩgetha onake Gĩcimo akorwo akĩrĩkĩrĩria nĩ gatho nĩ mwena Kĩng'ori mwena ũcio ũngĩ oro ũndũ ũmwe na Gatia niĩ mwena ũyũ ũngĩ no gũgĩtigana tũgĩkiuga ciugo cia mũico Mheshimiwa Dorcas thĩinĩ wa kĩiguũ ũrĩa njamba njĩthĩ ciracira mwena ũrĩa ũngĩ ndaigua ũrĩa maracira no ngwenda kuga bũrũri ũyũ wa Kenya ndũgwakwo na mbara na nĩ ngwenda kwĩra mũtongoria wothe harĩa arĩ tũhunjie kĩndũ gĩretwo thayũ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere kaũndũ kau kangĩ nĩ ngwenda kwĩra aikari othe a Juja nĩ mũramenya tũtithiĩte wega arĩa twathurire nĩ mũramenya no nginya mainũke hamwe na tũraiga tũrage nyoka na matumbĩ mayo tutachoma nyoka na mayai koguo nĩ ngwenda kuga niĩ ndĩ Dorcas Wanjiru no ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Juja na nĩ ngwenda kwĩra aikari a Juja nĩ monete kĩgeranio kĩrĩa twagũire na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtekũnyĩte moni koguo tũtikanacokie kara harĩa karũmĩirwo kuma MCA nginya president othe meke atĩa mainũke tondũ tũrona no menyitĩrĩire kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA tũkwenda kuga atĩrĩrĩ tũtikanathurane kũringana na kĩama tũgathura mũndũ kũringana na mũrũgamo wake he kaũndũ kamwe ngwenda kwĩra mũtongoria wa bũrũri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũciari ndarumagwo nĩ aririkane nĩ amatũmĩte aikare gĩtĩ-inĩ kĩu aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa mũgĩkũyũ ũrĩa wokĩrire na akĩkua nake na tũkĩrega kũigua our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo nĩ ngwenda kũmwĩra akĩaria akatunagĩra ritho hanini tondũ matunda marĩa ararĩa gĩtĩ kĩu aikarĩire nĩ ithuĩ twamũikarĩirie atĩ ona angĩkoima hau nĩ akaririkanaga
andu aria matumire etwo president bururi uyu ni witu mundu wothe anyite itemi ake Kenya tondu tutire na bururi ungi mundu angihata hake na uria ungi hate hake bururi witu wa Kenya ni wathera. Thank you muno Dorcas kuma kuria mwena wa Jujana ni undu wa kahinda gaku na ni ngatho muno makiria ni tukenaga riria twamwita na mugagitika mwito na mugagiuka gututhondekera ndereti itu. Ni ngatho muno makiria muri wa Inooro TV mathaa mathiaga na riu ndirona tukirie gukinya thaa 7 hau niho tugukinyia tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi ukiririkane yukaga o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 rucio mugakorwo na mucoki oro umwe na wa boy nie ngkwendera kiumia kiega kirathime oro umwe na miarahuko miega ria kwanjitagwo Geshimo Joseph Duma Dewika. Thengio muno na ithio mukiro uyu ngi ni Tumana King'ori wa Njohi na uyu ni muteti kuma kuria kaunti ya Nyeri undu umwe na mutongoria wa andu ethi kuma Laikipia Gatia wa Wachira. Tumucokerie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithue o nawe mwiroreri ni ngatho cia mwanya. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia ndirakwendithiria miaraho